Wow, mureli wa Farodhi wa Thayo TV, ngeithi nyingi muno makiria kuma Kenya. Guku Islands, Social Estate, tugioke mwe kwemwe kuma Social Estate. Get C house number 377. Islands hakuhi na Donholm, gucituro le Donholm nilo rikaina muno kana Greenspan Estate, odumwe na Mama Lucy Hospital, tukoragwa hau ogwo. Ngioka hau ni gutokora na ugituhurira thimu ngucini gutuona. Riu ri ithuĩ twĩ thayo na Jehova nĩatumenyereire tukehoko nawe noguo na makiria mothe wĩ thayo harĩa hothe ũrĩ nginya arĩa marĩ kũrĩa Ukraine nĩ arata aitũ mũno makiria tukamũhoera Ngai witũ amũgitĩre rĩrĩ kwĩna mbara mũkĩrũa na Russia na tũkwĩhoka gũtirĩ tharĩkĩra ĩkũmũkinyĩra harĩa hothe mũrĩ nĩtukane ndaigua news icio rũcinĩ gwĩtuĩka kũrĩ andũ mekũbindwo mathame na moime nĩgetha makĩũrĩre mbara aria angĩ nao makeneo bunduki nigetha makihota kung'ethanira na mboto ya mbirarũ cia kũrĩa Russia no Ngai witũ no mwĩhokeku nĩ ekũmũgitĩra harĩa hothe mũrĩ ũguo tũmũigĩte mahoya-inĩ mũtikarigana tũmũigĩte mahoya-inĩ na koguo Ngai witũ nĩ ekũmũgitĩra ũguo nĩ tũramũhoera. So thank you so much. Tuna maũndũ maingĩ mũno tũkũaria mũthenya wa mũthĩ twĩna Pastor Ngaruiya na gũkĩrĩ maũndũ maingĩ mũno tũgũkorwo tũkĩrora haha mũthenya wa ũmũthĩ na tugagĩcokia ngatho ona nĩ gũkorwo ripati andũ arĩa matwĩroragira na arĩa ma-subscribe na arĩa makoretwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũ-support project citũ na ndĩreciria mbere ndaya he kaũndũ ngwenda kuga wakamũiria hihi tũgĩthiĩte na mbere tondũ gĩkorwo na maũndũ maingĩ mũno gũkũ Farodhi wa Thayo TV ithuĩ nĩ tũĩkaine wĩra witũ mũnene nĩ gũteithia na andũ arĩa matũĩ wega nĩ moe project iria twanaruta cia gũteithia na tũigire tũtirĩ hĩndĩ tũkarũgamia project citũ kiria turikaga ni gucirehe na ngo tofauti thau ni mwene turaheana wheelchairs na thank you to last week he andu eri marandumeire mbeca cia kugura wheelchairs cia kuheana tukoretwo tukiruta wira ucio for quite some time na mawira ni maingi magirwo ni kurutwo andu wa Ngai uguo ni mugubatara kumenya ati wira wa Ngai ni muingi ni aruti wira uraga na koguo o mundu akerutagira haria hothe kuhota riu ri he kapu turarehire haha na kapu iyo ni kapu njega muno makiria no kamwira nguhete cia kapu. Karibu sana Pastor Ngaruiya. Oira nguhete cia kapu ri. Ti wega nyambe gukaribishe. Ni nigetha at least makimenye be within. Neguo. Na ngĩkĩciheana nayo gĩkorwo haha. That's true. Rĩu ri akora ngĩarĩ cia kapu. Yeah. Ni jonero ni kapo ndirarehire haha mwanake na muiretu matararia na matiraigua no wenyewe ni maraiguithania tondu magithomithitio sign language. Sure. Mwanake ucio ni mwanake umite ha Botera iha Jogoo Road. Wow. Mami wao ni mutumia muhinyirireku muno na ni tutaririe background information ugira story ya Grishon ni ukomiona YouTube ni tutaririe ka history kao kidogo ni ndo mahinyirirekete muno. Mwanake ucio ni ngirie o mitandao-ini na agikiona kairetu Facebook. Wow. Na mamenyanire Facebook actually. Wow. Na ritoe mamenyanire atia matekwaria no maundu ma Ngai ni makugegania na magikiendana na riu wa kwendana mwanake agakĩigua ni gubatara kuhikia muiretu uyu no mwanake ndehotete na ria ndaiguire mwanake uyu ndehotete enda kuhikia muiretu uyu ri ngiuga ithuĩ tukihotete eni na ndirakiuga atiriri ti wega tuge-support no ithuĩ ta Farodhi wa Thayo TV turakiuga atiriri ithuĩ tugu-support na ũrĩa twĩkaga ithuĩ tuoyaga video na tondũ mohiki nĩ moyagwo video na makahũrwo mbica ri tũtiĩkĩogwo free eni tũgũkorwo tũmahonokeirie kĩgĩna kĩa makĩria ma 100,000 hau ithuĩ tuona nĩ hega yacoka niĩ ndĩoiga atiriri nĩ ngũheana ngari ĩrĩa ĩgakua kĩ mũhikania na Mr. Maina wa Maryland ri ona niĩ ngari yakwa ĩkĩrĩho reke kuwe mũhiki eni Riu nona hau tukona ni haroka wega na riu arataitwo na riria maraiguire twiga uguo ri nao maragwa mondo marauga atiriri ona ithuĩ tukiriho ithuĩ akĩrĩ ithuĩ Farodhi TV atakĩrĩ inyuĩ. That's true. Tondũ Farodhi TV ri ndĩgĩtuĩka Farodhi TV ĩtarĩ na viewers. That's true. Na koguo viewers nĩo nao marakiuga atĩrĩ ona ithuĩ ri reke twambie kwĩrute mũthenya wa ira ndamagwetera ri ni andũ nĩ makĩrutĩire na njĩra nene na koguo ibuku rĩu urona haha ri rĩna list ya indo iria andũ moigĩte nĩ mekwĩrutĩra nacio nacio ngwenda gũci-highlight nĩgetha cithi ka update no na ĩkorwo nawe wĩ hau na nĩ ũkwenda kwĩrutĩra
kire kirangenirie na kapu ino ri ngika maundu maya mothe ri ndira expect majira ni thengio tondu na mangenjira na sign language ndingenyita na njiraga andu ni wega kwira kana guteithia mundu uramenya ndangihota gukwira thengio kana nda kumenya no amuteithia ndiku ni kuo guteithia no ti uthi uteithia mundu murona na ndiuka gucokia ngatho ndiku ti guteithia teithagia mundu uramenya fiu mundu ucio na ndahota gukwariria riu ri Reverend Kefas no wambeti ifuku-ini riakwa ni aroigire ni ekuruta thuti ya mwanake no karuta yarigire mwiritu ngani aheto indo nyingi aroiga hi hani ndore thuti ya mwanake ri no karuta hena my friend wetwo Beth na aroiga bouquet na bridal party flowers no karuta haya mundu wetwo Esther na aroiga Nona keki yo hiki. Yakiriwo karuta keki yo hiki. Wow. Yeni Esther, thank you. Bridal shoe igakiheno na my friend wetagwo Sarah. Wow. Ino karuta bridal shoe. That's great. Haya, bridal karuti na kiwa nega kiruta. Groom ka Mr. Maina wa Maryland. Ka Virgin Farodi Studios. Ka heana free kwa video na kuhura bisha. Mudogo to Alice na kene aratuma green 15 umuthi cia go support giri community mutumire ni mudogo etwo uyu aratuma giri 10 mid match katakati ka match ni gutuma giri 10 hoto thiete indo ni nyingi guko ikayo na akeruga page ikadwa watu guthira mafuku maya kiruga page ngima niki he mundu na kero igire na keri nye kwenda kumenya budget ya gown nigetha a support. Wow. Anyito horocio. My friend wetagwo Bianca ni ari saruni hali ya Moi Avenue. Aroge Faruthi juire ya muiretu ri mutinje hokere. Wow. That's good. Na unega. Acenengai. My friend ugwetwo Monica ri agie kuma gweta marito mamwe to matirenda kugwetwo ugo gwetete ritwa rimwe gutiri ungimenya no. Monica arandumira 10,000. Ndi Faruthi mutiongerere hau. Aya. Kwa jaro igira icio ni cia bridegroom shoes eni ketire aroiga makeup ri mutinje hokere eni akire ni ngeka makeup bitire siri na kiatu maciringi 200 aroiga mugithi kugura tutu service twa kuhuthirwo hindi yo hikiri ntiongere 200 macio meri hau nithuega guo fire zire murata wako ri na kiraruta 11,000 aroiga icio ri brides hair na makeup ri mutiongerere Pauline re pedicure na manicure re aratutumira ciringi 3,000 aroiga atiriri mutiongerere hau anyito horocio ani re na geratuma ngiri aroiga oneo mikie hau. Wow. Anastasia re egwituma 10,000 umuthi anyito horocio riu ithe ndugukiona horocio ni mwega niguo ithe hau ti hega nake ndiragweta ndiroiga bonfire ri mekwenda gwika atio nao ndiraigwa Simon Kaburi ndari Kenya no ni arakinyirire Faruthi wa Thayo TV kugerera namba itu iria tuheanaga haha neno horo mwega mutikere nyambe ndi uige oguo ndigukimwira turi haha eni Simon Kabu wa Bonfire Adventures eno horo mwega onake ni araiguire kiriro giakwa na he undu gwika ngukimwira tutanarikia yake na guthietwo eto pavilion muti horera hau ndikumwira turi haha we na weri andu ya ndimoi Bishop John Ndungu no wadeheire andu aya kijia Faruthi ndaiguithika aya no guteithia na nima kuiguithika gwake ri ndagu confirm ire tondu nuna andu aya matare hotana matare okay nuna nginya andu amewathe ni ndimendete muno na nikio wonaga kamondo atuire murata miake yothe na nikio ndambire nginya program ya wheelchair tondu mundu wothe uraikarira wheelchair ni mundu wina wathe kana murwaru so nikio gatumenya mberia program iyo na koguo ne njiguaga wega hindi ndirandiri na andu aya riu andu acio Nancy na Grishon acio matararia kai tutinda na uguo tugaikara no tutingiaraniria no twandikaniire ute itengihota kwari na sign language anyitho horo cio riu kai ngai no muhoka kuwe riu koguo riu okay hau hangina tugukiaria after tabarira tondu he handu muradugire turakurugire he handu muradugire indo ni nyingi tadu turakienda nginya andu tent caterers mundu wina security fama kaheana soldier fatara indo nyingi muno ile fatara hindi yo hiki eni ndaki matariwo nawe watu akwanirira ndiramenya protocol riru kwa nja yaku niwe gatongoria haria na reke ngwire ni ndito
Ungana ne Maina urahorera koiga we anyway rĩu koguo rĩ aiko wĩ hamwĩroreri na nĩ ũkwenda gũkorwo wĩ part ya andũ acio marerutĩra please do so na Ngai witũ nĩ egũkũrathima ũgĩkaguo na nĩ tũkenete mũno nĩ andũ acio othe marerutĩire mũthenya wa ira ona ũmũthĩ tũra expect list no ĩkuongerereka rĩu kũrĩ mũndũ wothe ũngĩenda gũkorwo part ndaingĩre namba-inĩ ĩno yakwa 079 aingĩ matirenda kũmenyekana by the way nĩkĩo ndamagweta rĩtwa rĩmwe mũndũ aingĩre namba-inĩ ĩno ya 0798 008 008 kana 0718 44 33 neo Mr Simon Kabwa aratukinyiria na wa Bonfire Adventures 0718 44 33 na ndakiuona nake akiri na horo mwega wigie kapu yo uria ngwira andu tutanoima haha horo ucio akiri mwega ndio namba icio ci hau ri mundu ke inbox anjire we kwirutira ki ndio utihega very good. To God be the glory. Good. So karibu sana. Ndio tobe tuhoe. Kaingire tutahoete. Taudiona twena ndaika nini muno. Kei tuhoe. Gaturume ka uthingu ne twagutia na twagucokeria ngatho na twakugoca ne tondu wa wihokeku waku. Kigongona giki ne twakiamurira moko-ini maku othamake na ogie na njira. Mwathani he matua twatuire gutura tuteithitie ritwa riaku na ritwa riaku rikereirwo iguru ria maundu mothe. Ithuĩ tũti ũrĩa ngoma ekaga no nĩ tũĩ ũrĩa wĩkaga. Tũti ũrĩa thũ ciĩkaga nĩ tũĩ we ũrĩa wĩka igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Ũrĩa ũhonanagia, ũgakũra, ũkoyana, ũkarũgamania, ũkohora na ũkahanda. Ũndũ ũcio tũgagũtia na tũgagũcokereria ngatho. Tukauga wĩ wa gũtĩo na gwĩkĩrĩrwo Ngai. Nĩ tondũ Jehova nĩ ũigua mahoya ma andũ aku. Mwathani twehotha moko-inĩ maku tũkĩarĩria andũ aya aku. Reke uge o mateithie no mahingũre maitho nacio njĩra cia ũthingu iria ciumanĩte na kũrĩ we ũreke ikinyĩre mĩtũrĩre yao ũhongoci nĩ waku gĩtĩo nĩ gĩaku na gwĩkĩrĩrwo Mwathani wĩtĩithie na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ nĩkĩo twaona twacokia ngatho amen. Wow. So karibu sana. Na ngeukaribisha no wega njĩre andũ a Konza phase 1 taito ciao kiumia gĩũkĩte nĩ igũkorwo ikirekererio. Konza phase 1 taito cianyu kiumia gĩũkĩte nĩ igũkorwo ikirekererio. Na koguo we ũragũra Konza phase 2 ambĩrĩrie na wĩke na ihenya tondũ ikorwo cia phase 1 next week ũkorwo cikirekererio ri. Yo ti gũkiuga we ũragũra phase 2 ri. Ũngĩrĩkĩtie tũtingĩrutĩte ciaku. Koguo we ũkũgũra Konza phase 2 ndũhure na mbeo yakwa 0798 008 008 cash ni magana matano ma 40 installment ni ngiri magana matano ma 90 deposit ni ngiri magana meri na ndiramekira mathabu ndirona mweri mundu ari ha ngiri 65 kweli Ngai no akoime ngiri 65 urutite ngiri magana meri o mweri thiini wa mieri 6 nduhure 0798 008 008 project hiyo ida gikaitha kuma current Mombasa Road old Mombasa Road ikirire gatagati na ni 3.5 km kuma the current Mombasa Road ni cia 50 by 100 kundu kwega na we hau nirona view ya kundu gwakitwo nyumba na koguo we ukenda kugura 0798 008 008 cash ni 540 installment ni 590 deposit ni ngiri magana meri o mweri urutage ngiri 65 ihinda-inĩ rĩa mieri 6 taito cia phase 1 kiumia gĩũkĩte tũgũkorwo tũgĩcianĩrĩra atĩ nĩ nyumu haithe ti hega ndũkĩarie na ithuĩ amen. Good. Ũhoro wa wiki ĩkoretwo ĩ njega ngĩtiga nĩ mwathi Mombatha twenda kũng'aũrwo nĩ gategei wacha nĩkĩgeka na no rikana warotete kĩroto tũtege tũtũ tũnini rĩ ti twega tũkuona rũguo no ndĩarĩ ni twĩarĩ andũ 48 kaikirio nĩ rũhuho ngwĩciria kĩendire kũng'aũka twĩ igũrũ tondũ mũharũrũkĩre akaharũrũka korwo warĩ ho ũgabarũthi rũcio tũtirathiĩ ndĩaricokwo yakirio gwo ndiahotire gwĩtiria turbulence ũguo handũ ha ĩtirie ta ndege ici nene rĩ nĩ kũharũrũka yaharũrũkire Thira tũgĩcire twakinya JKA kũringana na mũharũrũkĩre no twĩka rĩu tũtingĩmenya twakinya tondũ mũharũrũkĩre ũcio wĩ thĩinĩ rĩ nĩ wakĩrũmagia itĩ igĩrĩ no kai ũkona mũthũngũ akaĩte rĩ na mũthũngũ nĩ amenyerete gũthiĩ na ndege acio ndiũ kana nĩ magacoka makomba gũikara gũkũ nĩ guaya ũrũkire ũruta kilomita kuma na igũrũ we ke ngwĩre Ngai tiga no haria ũtangĩthiĩ na ngari mũno rĩ nĩ matũngania na Sireto Eunice Storm kana Storm Eunice ũngĩona nĩ Mr Maina wathitũkire afu rĩ
he kana gakendete muno kairitu ndoni yaruta thimu ati akahurira ndarika atwirira ine ndengeingira ni uri athituka yetha kere ndona Nebukadneza oi ihuragia so athiari hahuthu amen no mukehere muoyo ngai ni mwehokeku twari kinyirio wega no twakenire twacuka ni mwahonokire nyuothe ngwicirie kuri andu meriraga turi o kuu no matiraria ta mutumia wahoyaga wakomete no ri aiguire uguo ambirie kuhoya na ni ainukire mundu maku muno no ri ndaiguagira ciana ciari hau thutha nicio ciamakite riu kuona ni urona biu ta muko gwa tondu kurigana uria iramaka kurita andu makinjira hihi ni guaya ngimena ti guaya ndi muthina ndege muno riu ni ndakinyira ha guthie nacio muno no ngwe ciita ka experience kauri we ongai mwega anyway no ni mwone ti gwakorogera ni wona ha emergency ugitaririo na mundu ndaguthikiriria muno ni amatiageria gutira magitariria andu ni waharoraga oguo hindi wereka oguo karigwo atiri ona kono kuhingura ri ukuruga atia mako ati uruge na kuria gutai na propera we na ruo ni rokaga no uthie ri kore hara propera kwa cirugo ruko ri ara-ini hindi ndege thiete speed iriku nigetha ume we uthiuka gwa mutitu asa we tukinyanie thio rimwe we baroka rira wanyonire kuhoya ni ndakenire ndamenya gutwara mabata makwa kuri we na kenga witu ni mwihokeku ugo ucio tugatia Ngai na tukagoca Ngai ni tondu wa wihokeku wake ani tondu wa tha cia mutharaba ani tondu wa tha cia Kristo amen Ngai witu ni mwihokeku ndimacokeria ngatho na ndimuhoye muhera kuri andu manjethete muno na kuri andu mageretie me project indo cia kanitha na matie mahota kuni reach out because of one way or the other because of the world limits inatete thimo yaku ikiria I know kuna watu walikuwa wamepreje sieta watia gypsum my project maudo maigi and we thank God. May God bless you for being a partner with us wherever you are. It is not in vain to serve God. Whatever you send to us, may the everlasting Father bless you, enlarge your territory, heal your life, and restore your family in Jesus name. Amen. Umuthi wona ndikindire o ni message ire Ngai ahete ni nditu ndenda kwaniriro eno ona tutithia ya mathaa maria tuthia ici ngi tuthia mathaa meri ugo no ndaria ndeka 10 igwa tauga na twani no horo ucio tondu tuoka kwaria horo wa kindu gitagwo Ihu Ria Muthuthuma na ingigucokia baranginyo andu aria moi Ihu Ria Muthuthuma ni ihu rigiaga mundu na ari kikugia nda andu ni makoragwo na mwihoko magiciri ni mwana mwene kugia nda ni ambaga gwiciri tari mwana na andu othe ni mwana giki ni kirathimo kiroka no ni kirathimo kia predictirwo kana gia kierirwo gutiri hindi gigoka a blessing that was but it will never become ndika nikyo githungu kiega kirathimo a blessing that was kirathimo kiarikuo but it will never become na ndu mamenye he undu mwe ndakwirire na ndakwira he undu mwe Ngai ajirire na ndauga gutire hindi ngahe ugoci ngoma uriekaga na mahinya mari ari no hoti uria ari naguo Ngai ni arenda ku restore the church back to its position because the devil have take over the church ati twathi kanitha-ini tiga tugire uria ngoma ngika andu maramakirira ndameteire muhunjia uria ramahunjagiria ira Odajita kuhoera deliverance ndia hoire andu ere tatu ndacoka ndia mutigira wira na ndiuga deliverance ni churu deliverance is a process na ndaugire kuhonoka kwa mundu ni kuri makinya mana ikinya ria mbere ni receiving Christ or being born again na guti mundu tari muhonoku ona mundu uria naitirana uria guthiruka gwa tuku ungimukora tha ici ahorerete akinywa curu akuga ni muhonoku na niyo Ngai mundu ekanitha oroka na ithito niyo Ngai niho tuka process ya kindu gitagwo deliverance na wauma deliverance ni kwambia gutigithukanio na kindu gitagwo redemption ni gukurwo ukarutwo family-ini toria Ngai erire Ibrahimu ni ndakuruta family-ini ya Tera uthie utuike mwana wako uria ndiamurire na nikyo koraga andu aingi ni andu a Ngai not ciana cia Ngai na ni ogwenda kwariria muthikiriria witu na ciugo ci na njira nguhi muno ni tondu kuri andu mabaririirie na Ngai na magikona mwihoko munene
na magikona kirigiro kinene na magikoma kiumirania ngoro na Ngai na makirathirwo maundu manene no maundu macio ona marathirwo nginya muthe matie makinya na ni hokoma ayeire kanitha maiyo na ni hongetumite tuhoe ihato twambie kuona ngomoria hinya na ndakurie ndege baruthi kongo mehinya ri ingitunganaga nake ona ngimukoria rucini ajeno akimenya watu tindikanite nawe ona akinjariria through deliverance aragia through the mouth of somebody tondu ngoma ndari hinya na undu uyu ndikwenda kunyitithania na undu uyu kule Ukraine no ni twawaritie twi S3 Garden ndi twawaritie twi S3 Garden nigetha twarie horo wa Gog and Magog na Gog and Magog is Russia okay dinoka kurehe horo wa bara icio no ndu mamenye ule Biblia yugeta thini no wanagweta Russia ndanagweta Russia muno na tirita rimwe na timaita meri na timaita matatu ona super powers I think so tukiaria horo wa covid no waririe muno horo wa ndaririe horo wa kindu gitagwa super power na tukiria no horo wa Russia riu niona undu uyu wothe ugikika ri ndionire baruthi imagine baruthi ni mundu atakwa turahitaniria mundu gwitwo Mwangi wa Iria na Mwangi wa Iria ndari andehera iria gwakwa na ndari andehera maembe baruthi ni murata wakwa kana maina wa Marirandi turahitaniria Njohi wa Njohi ramya honorable James wa Njohi ura kanitha haria ura uraroga maru isabu riu turahitaniria nere kanitha wa Njohi sign down na sign board ni wa Njohi udayirite Ngai kuya kwa kanitha akite kanitha na Diamond na dinarira ni I will take you there ora ndambire guthi ngirora kanitha ucio witagwo Jesus Culture witagwo Jesus Culture ngithi Uria Mwathani no kana matondu ona aro billboard ciake mo designer ri ni oneka ni mundu uramenya ndamwirire ni ngondo tungane na baruthi na ni njui no mia ndakugeithirio tukuria okite na hatuigua haya ari kana ero ajuririe no ti nyingi no okite riu no nguga atiriri turaitaniria ni undu wa honorable James wa Njohi na ndari hindi akarehe igata gwakwa na ndari hindi akarehe cumbi gwakwa no Ukraine maraturirie marumbaru fuini maririre Ngai na ariko no arugamie Russia no makariganirwo in the book of Revelation and in the book of Daniel and in the book of Ezekiel and in the book of Malachi and in the book of Haggai and the book of Zechariah. I know at the seventh day tondu mathoma kigo magagitanuka muno ungimaria matire na rohe riu marauga ongocio urathi kuga wo Ukraine wakwira thoma Danieli wathi kuga wo Ukraine gwikwa atia akwira hana thio thome Revelation wathoma horo wa Revelation chapter 22 ni ukuona ngoma auma hau agathi kumira Russia Gog and Magog in Russia. In the book of Ezekiel ni ariti horo wa Russia. All these things we are knowing na tugeciaria hindi twari nawe 3S kana S3 Garden tukiaria uhoro wa matuko macio no kiuga atiriri we na kanua gaku na andu macoke matanuke ciugo iria twaririe hindi yo ukiuga ro na ithiriro tari hakuhi no kiuga andu mabe macoke na tukiamba go topic ini na twaragia we came to restore andu to the kingdom of God. Na hau no gutumenyera wega tukirire to icio na hau no mokire magitumenyera na magitaukwo ni undu wa undu uyu twaragia na ni ndera andu angi ni yo ndiramaka ona America yaticana ona Kenya ngiuga tumane kwi NATO ona kungihoro micaero ciothe ona tungirwo thi ni athira atie kindu gya kumaki njui ni ureciria horo wa Nyambura na ndeciria horo wa Ngaruiya ni ararora ng'ombe riu ri tuge atiriri heo kindu kimwe turenda kwari no nduyu ngwaria na wikinyeru na ukindiru wa Ngai ndaya kwaga kuhunjira ndana kuhunjiria ndaya kwaga gukwira ore ndana kwira no ni ngwenda umenye uhoro wa Ihu Ria Muthuthuma na Kristo ingi mena Ihu Ria Muthuthuma a Kristo ingi ni mahonokire andu makirathirwo ni mathia matuine no matirire matuine miaka 20 mithiru na tungikora andu ingi kuma apostles bishops archbishop ahunjia ahoi aini ahori biashara ona baruthi ona ndekare athia matuine akihonokania athia matuine uyu murona ha ona uyu murona ha akihonoka taririkana matuko macio na niho ndende tuthome nawe ibuku twarithie na inyue hindi wengi na nigetha tutauko twanathoma kiugo giki na ni njui Ngai ni gutuhotanira iguru ria maundu mothe nigetha tutauko na mumenye kiria ndenda kumutariria muthenya wa mothe thiini wa kiugo kia Ngai na nigetha tuhote gutauko na kumenya uria Ngai witu endaga
na nĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa 2 King chapter 19 from verse 1. Athamaki wa Keri 19 mũhari wa 1. Nigetha tutaũkwo ciugo cigana ona no ambie mũhari wa 2. 2 King chapter 19 from verse 1. Twĩna ciugo nyingĩ tũngĩthoma na thĩinĩ wa Hosea. Twĩna ciugo nyingĩ ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa Bible thĩinĩ wa Isaia. Twambie verse 1 kana 2? Ambie verse 1 nigetha tũnyitane wega. Haya. Rĩrĩa Mũthamaki Hezekia aiguire ũguo, agĩtembũranga nguo ciake na akĩhumba nguo ya ikonia. Amen. Agĩthiĩ agĩtonya hekarũ ya Jehova thĩinĩ. Agĩtũma Eliakimu ũrĩa warĩ mũrori wa maũndũ ma nyũmba ya ũthamaki, na Shebina ũrĩa mwandĩki marũa na athĩnjĩri Ngai arĩa atongoria othe mehumbĩte nguo cia makonia, mathiĩ kũrĩ Isaia mũrũ wa Amozu ũrĩa mũnabii. Makĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũũ nĩguo Hezekia ekuga, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mĩnyamaro, na ikomana na gĩconoko o ta ihinda rĩa ciana cia gũciarwo rĩa kinya na hinya wa gũciarwo okaga. Rĩu nĩrĩo rĩtagwo Ihu Ria Muthuthuma. Ezekiel, he was a king. Arĩ ndungata ya Ngai na arĩ mũnabii wa Ngai. No Biblia ikauga ihinda rĩgĩkinya, akiuga nĩ ihinda rĩna kĩeha rĩa gũkũmana rĩna maithori, tondũ mwana nĩ mũkinyu ihinda rĩa gũciarwo, no hinya wa gũciarwo hinya wa gatũthĩre kiugo kĩu kĩrauga ũhinya ũcio ũtũmaga mũtumia ohoke mwana hatirĩ. Na hau nĩho kanitha wa Ngai ũrĩ, na hau nĩho kanitha wa Kristo ũrĩ, atĩ gũtirĩ. Na Biblia yugire atĩrĩrĩ, matukũ macio mathira, okay, Biblia yuga ũhoro wa signs and wonders, gĩkũyũ nĩkĩ? Ciama na morirũ. Thaa ici gũtikoragwo ciama na morirũ, gũkoragwo ngĩtĩka na ngĩnĩia thĩinĩ wa kanitha. The miracles, signs and wonders nĩ cieheria thĩinĩ wa kanitha. Rĩu nĩ sarakasi. Sahini sarakasi. Hĩndĩ Margaret tere o Mam Teresia wa Irimũ mena bonke maunjagia ũgakora crusade Uhuru Park. Gari ya gweta mũcemanio haha ĩtana ona andũ makoye baruthi wa thayũ. Thaa ici kĩrĩa andũ mathiaga nĩ mũngĩkuhĩrĩria mekũrũgama building igũrũ kũroragĩre. Tũrarĩ na arĩa kũrĩa gũtirĩ andũ. Tũrarĩ na arĩa Amerika. Andũ Amerika matithiaga kanitha. Matithiaga kesha makũmena na niĩ ndĩ na wĩra wao. Tiga kũmaka okorwo makoya mũtu ndiragũitĩra ndoka kũmatwara matu-inĩ ndakũrinie mũndũ amene no ngamũkinya matu-inĩ. Andũ Amerika matithiaga kanitha. Andũ Amerika mendise mũno. Andũ Amerika matiendaga kiugo. No gwakinya Samido nĩ arathire kũu nginya aragocagĩra rwĩmbo. Nĩ mũrata wakwa ona nahũrĩire thimũ kĩndũ last week. Ndĩrona narĩrwo gũkũ andũ maraihũrire nginya kanitha iraga gwĩka atĩ Dira rĩu parodi aruga pastor tiga gũthũkia mbica ya Samido tiga gũthũkia nĩ ngũkũingata studio. Tũrathiĩ matu-inĩ. Hindi Samido aragũire Dallas ũguo, aragwa Atlanta Georgia, aragwa matũra mothe. Nginya kũrĩ marakarire atĩ aitũ imoke no ndanoka na makĩria macio mothe rĩ matinaiganĩra kũrĩa magũthomagĩra. Kahoro nĩ karethirwo kanini. No mũthenya wa Sunday nenge kwa atĩte rĩ ashirika marariana. Ashirika mari 10 na ndũkanjia ndamenyeire kũ. Ndĩrenda gũkuonia harĩa kanitha nĩ mũrata wakwa Samido na nĩ njũĩ nĩ aratũthikĩrĩria ndamwĩria thikagĩrĩria gũkũ nĩ wagwitũ gĩcagi na nĩ twanakorwo handũ hamwe na ũndũ wakiuga nĩ kũina nyĩmbo iria na we nĩ ũratũmire Nyambi kũmenya nyĩmbo iria ainaga. Mena Maina wa Marĩrandi anjĩra na haha atĩrĩrĩ tondũ nĩ anyona hũrĩra thimũ na ndinarũgama. Aja herwe boga rũraini rwa ngama mena mĩtwe mĩega ndikamarĩrio mena mĩtwe mĩega kana matirĩ. Maina wa Marĩrandi tini nĩ Maina wa Marĩrandi wanjĩra koguo nĩ tũrathiĩ gũcira twarĩkia. No njuge atĩrĩrĩ Hezekia kanitha rĩ haha no ũkinyĩte. Jesu akiuga kanitha wakwa ũgũthiĩ na signs and wonders. Ndarikana ũngĩthoma ibuku rĩa Catherine Kuruma Biblia yuga ibuku rĩake riuga atĩrĩrĩ ona mũgithiinĩ people were receiving healing. Andũ nĩ mamenyaga nĩ Catherine Kuruma wahetoka. No mũthĩ ona mũhunjia angĩta MCA ndangĩũka. Tiga MCA kĩ akĩre ũka no ni akĩhekererirwo geithio ũkĩmũkorino akaheka mũkorino karwari ndingĩmũgeithia nĩkĩ ũyũ arumanaga mũno cukuru mbere ya athuri na mbere ya hunjia. Na ndio ndenda kuuga Hezekia he was a prophet.
And number 2, he was a reader. No Biblia yuga atiriri, ari na kioneki kinene, ari na ruciuru nene rwa Isiraeli, ari na njata nene ya kurehe kuri andu. No ndoi ni kuri Sennacherib uria utumaga Ihu ria mundu riaga guciarika rituike Ihu Ria Muthuthuma. Na hano andu aingi makinyire, na hano politics ikinyetie kanitha wa Kenya, hano siasa ikinyetie kanitha wa Kristo haria ukinyete. Ni njoi ona ndarikia haria hunjia tatwana makuhuria thimu ende ngiri maheire msomo makejia pastor leave us alone. Oko wendo nda mbeca, oko wenda guthi matuine kwa tuguthike ithuĩ tuthie tugithia na mbere, no wendi wakwa wari ndeithie kanitha wa Kristo. Ani ngoti ya Ngai tondu kuma Sunday Friday ringi wiki ringi nginya riu umuthi Friday ringi nginya hoaire andu 800 rucini mama ma 41 ndacoka ndahoera 5 riu twina 800 ma 45 andu crusade ile ndana hunjiria ni ndahoera ndu tacio kuhonoka tondu andu ni marikiri kumenya kiria giatumire matige Ngai. Na andu ni marikiri kumenya kanitha ndwari na thina, Ngai ndari na thina, ngoma ni kumaiya amaire maiyo. Andu magitiga guthie matuini maria mathiaga magithi mutuini, andu magitiga kuria merekagira magithi njire ha ruriro. Ahunjia cioneki citu ikihunio, atungatiri aini na hoi. Ndika he mundu uraririe muno ona ahuria thimu kuma aumite US tutiaiguithaniri arire just 45 minutes na ndiramurengera thimu na Ngai agituma gutire andu angi marahura thimu akirega gwa kanjira rwimbo rwa Resho Jerry raugaga atiriri rwariganira uria anjira rwimwe kaine ruora ati kiugo kia Ngai kinyararitwo gigatuika giatu ingire mathagu reta ingire mathagu ingigie ni mathagu rwa Resho Jerry ingiubuka riera-ini ndirorere andu uria manyararite kiugo kia Ngai ndingeikarani na andu aya mwari wa ithe itu cio ndaririe for 45 minutes no kurira na kumwo ni ngoro ria mwisho njirire hoera kuhonoka tondu kiria kierire nyumba-ini ya Ngai tondu andu mamenire kanitha na kanitha ndwari na thina, andu makimena hunjia na hunjia matiari na thina, andu makimena Ngai na Ngai augaga tini ndamutigire ni nyuo mwandigire. Uguo ni wigwa Biblia yuga faruthi hatie andu Ngai agutigire, hatie handu atigire Pastor Ngaruiya. No Pastor Ngaruiya no waumire njira cia Ngai akihunithio kioneki kirari nakio agikirwo nda ya Muthuthuma, agitigwo rwimbo rwa guthi matuine no ndathiaga, agitigwo na rwimbo ndi murathime no ti murathime, agitigwo na rwimbo rwa thingu no theru no nduri thiini wake, agitigwo na rwimbo rwa kuga metigirite Ngai no etigirite Ngai andu no ndetigirite Ngai. Faruthi korwo turi ahonokuki na turi akinyaniru tutingitigagira andu tungitigagira Ngai. No tha ici twetigirite andu, tha ici twetigirite kwaniko, tha ici twetigirite andu gukira uria twetigirite Ngai. Ne twatigire gwetigira ngoma he urapisha andu i eke karagathia kari fresh he mundu ranjirire atiriri ndungata Ngai no thiaga hana rathi ndamwira hana nduri wero ni barothi na mundu munene muno ni agugwetha aramire kanitha gwitu tuko muno na kanjigu ajia no na pastor uria kuhanite ndamwira guko witigire Ngai. Jesu akiwa ndukanetigire mundu ungiuraga mwiri uyu wetigire Ngai uria ungiuraga mwiri uyu na akawikia Johannam. Kanitha wa Ngai wambiririe na hinya, kanitha wa Ngai wari mwihoko kuri matura na kanitha ti nyumba kwari nie nawe no twari kanitha wa Ngai. Kanitha wa kiambiriria twanyitanaga tukariranira wira uria twarutaga wari kiriro gutire mundu mungiageithanirie hatari wira wa ndagika 20 no tha ici ni anje ona tauri twarutanira wira na Biblia yuga mahotanire thiini wa kuguuririo hau hek ibuku riu nigetha ukinye ha gogwe ni magorlaci yuga mahotanire tondu wa wira wa tunua twao na thakame ya gaturume. He muthuri uraririe gwitu kanitha na aria maroririe akiruta testimony ni ndendete kumuima testimony tondu ndienda andu matikauge ni show off. Muthuri ucio areketwo operation ya haha agicoka rwende gore tungimuteithia ethi operation ya ngoro mathimo ne ira ibada. Muthuri ucio ikara Katani ndarakomaga ndari thayo ndakomaga ndakenaga ndekaga atia athia gwikwa operation ya ngoro ngimwira reke ngwire ni witikitie Ngai ndenda gukwira gutire operation yo gwikwo matuirire kuri Ngai wikanaga operation and you are the one who sent him to me. That man of God akiruta testimony ira ashoka Kenyatta ndiamurie go back to Kenyatta kuma akwena maguthinja ngoro urehe report. Yesterday he came with a report
maramwire gutie thina we naguo uyu ari naguo thinjitwa no marauga marenge ngoro tondu gutire anga mamikire mumita andu diari kana ore mucitaga ucio niguo hari kanitha wa Kristo nani wa andu ingi morire na Ngai ni arenda kanitha wake ucoke to the close road nigetha Ngai onekane ani gwenda producer tugithiaga na mbere atwethere rwimbo rwa Masha producer rwetagwo riri aragia uhoro wa kanitha wa kiambiriria ti wari wa magegania na Jesu agetigirite Ngai Biblia yuatiriri kanitha wa matuko maya ma mwisho ni ugakona riri ni ugakona hinya gukira kanitha uri wa kiambiriria riu tayo uria Petro agerio ko muthi uria waugire nyamba upside down angiko Petro no ariuke muthi ndie kana no enda kanitha cia thiko ici tajira Petro ariuke muthi kana Johana Mbatithania kana aria ange makwire ni tondu wa gospel kanitha wa Kristo wari ihoero wari handu ha kumathia Ngai wari handu ha kuririra Ngai utanahunithio ni ngoma ugikira Ihu Ria Muthuthuma Ihu Ria Muthuthuma reticiaragwo no andu monaga wina yu andu monaga we muhunjia no ti muhunjia andu monaga we muini no nduri muini andu monaga we muhoi no nduri muhoi uturagio na Ihu Ria Muthuthuma muturire-ini waku na hano wa Kristo ingi matereire kioneki hano wa Kristo ingi makwereire ngoro hano wa Kristo ingi matiganirie Kristo Jesu ndamutigire na ithe twatigire Kristo no mothe ndoka tucokere Kristo nigetha tuciare cioneki citu thiini wa ritwa ria Jesu ni twarega Ihu Ria Muthuthuma thiini wa muturire-ini witu faruthi tuyurite guku ati kiria ndetirwo ni Ngai ndirutaga wira uria ndetirwo ni Jehova ngoma ni ahunithirie na akinjikira Ihu Ria Muthuthuma murona ngihunjia no hatire murona tukioya na hatire murona tugitungana kanitha na meciria mandu acio matire thiini wa kanitha na tukehura thigire ni uria tuhunjirie ni uria tuhunjirie na tugituma wone ngoro na gutire wira tigai kuhanagia andu atu Ngai endaga ngoro tu Ngai endaga nginya wariungu umuthi rekei tutige maundu mangi Biblia irauga thiini wa Korintho 6 yuga atiriri rutai miri yanyu reke miri yanyu tuike hekaru ya Roho Mutheru miri yanyu tuike hekaru ya Roho Mutheru kuguo wambia rucwirirwa mutwe nginya ndwara ikorwo ihonoko no thiko ici tugaga ino ngoro niyo Ngai ndakohe ndurenda maundu mangi Ngai arenda nginya mwatuka waku henderire ndikugweta ni ha ngimuria madam hi gakuo gako reke tukutu wikiraga ri ai dikire muhonoku muno riu no nginya wenyihia riu hakinya ni hau dikire muhonoku muno no tokuo riu ri ketetera kanjira riu ri mutuonaga kiu tikio giko gikihonoko Ngai ako afatairio ni ngoro ya mundu na Ngai aroraga ngoro ya mundu rora ciiko ciakwa riu ni acokire gituika muhunjia riu ndimwiragia atiri hai akawari wikire ndaihu Hado mugenda kwaria reke honokio wa mande uko niguo honokio wa thacini gukire andu maramecire destiny yao na marameci ungiamonire Valentine Sunday mekire nguo hutitie thungwa mekira nguo hutitie thungwa ri Valentine mari na kamini kahoretwo ciriti nginya njohero na makauga Sunday na nikio wonaga nguo ta icio ri ikirira muthuri waku nyumba no ndikamionie society aruthi ndakwiria tuna S3 garden ndiye kana 3 garden kana S3 yes garden ndakwiria mburi ni ruwa yarikia kurutwo ruwa ni nyama sawa producer agikara uga menya ni nyama ito yo ithuothe guku turamrenga ngakuota na nuthu na 3 quarter ti aya ndakira matha ni nginya gocio Ranyita na ndi na uru andu makomena no reke kaba meno ni ndwa mwathani no reke gwira parothi ndakwira mutumia ng'ondu ne ruwa yarikia rutwo ruwa ti ruwa ringi niki ni nyama tarora praise mu ya gwitu ndemeraga nireke ndimwire kama ni hii hemo ile to na ngo mugweta ritwa na ni areka hiki kwa jara hikio ni muthungu aya aiko muthungu go gito hiki wa muthungu nigetha kandauria githungu kiu weno wata ukajita kirege kero wanyita ndamwirie praise mu yitu tutiekira nguo makiria tadiru varuthi reke twarie ma fafa haria
mwari wa maitu ekire miniskati ekinyete ha atwire teremuka gutiri mundu ngiteremuka anyitithaniti maguru na tikwagana ndiragana ona ingikwira ustu quote ha dogo ona njega yaku ni ukagea mwana sorry tutire kwa mataro muthi kitucoke kiugo-ini nuririe thoguo kona njega yaku thoguo ta ucio guciarite nderirie andu agwitu kanitha-ini athuri aya othe ni icinga Ngai arutite mwaki-ini akahoria ta maya rio mwiri kuo marora mundu ucio hau mbere uria mwiri wake uigite hakiri na meciria senkare bwakiro akahunithia kioneki agekira kingi kia Muthuthuma riu rionaga athuri makiruta thithi no kanitha-ini ni kuihurwo ni roho na ti roho ni roho mura watu ndari guku oire mwari wa ithe witu amutwara Masai Mara amuonia aria magukoma aria kanitha-ini amuonia rore-ini magithaka matari nguo amuonia maundu mothe ne kanitha-ini na no njira muhunjia wothe ukihunjia rimwe kirorokera andu mothe magathituka macoke nomo ogocini wahunjiria andu ara matiri guku thituraga andu hanini andu magacoka kanitha-ini andu mahunirio riu matithia gwika kiria nathia kanitha Sunday baruthi witu wari na Sunday best umothe na ria nguo origa onere ku machina yo tondu ciothe ni ihanaine andu ni mundu wa kanitha anyamburo muthe ndeigua gukandurwo twara horere hau njui we akwe kuga pastor okundemo matatu nona ndagutema ona ria kana Ngai ari ogitini Ngai ari ogitini tene na hanio kanitha waingiririo Ihu Ria Muthuthuma muini na muhoi ndikanaga ainia tene waiguaga muini we uri wainaga atiriri ndatuire ndunyu ya mihango ndatuire meri ya mihango nie thiini wa meri iyo ni kwari ndunyu nene hau rero githiaga rero yathii ati kiria gothe wendaga ukenderio wetagwo meri ya mihango ito ni is it Paul Njoroge I think so Paul Njoroge na no ndera andu a Ngai he kindu wagirire kumenya na gutauku ati ngoma ni aire kanitha na kanitha ti nyumba iyo tene nyumba ya Ngai twamitigirite kumitigira andu mathia kugira kirathimo no ni ukoraga mundu me kanitha ni aje kai tiko nguo matuire Bible ciothe digital nigetha chat ogwo kuga ni Bible ruame he kanyamũ gako handika ni ukoi gaka akane ukahitha to apps hena riu uthiururukaga ogwo aroka kaingira WhatsApp ona ni uramuona agoka gacoka kiugo-ini ni ngoragwo nako koe ndire keho niko ka balance ga chat ici ndiganyana gakuka ne kali ni akiriko gaka riu ri ni amenya erio haha ogwo ndungimunyitukia by the time uroka ni aga shiftire no urona na ni wanduta he brother wa gwitu kanitha ndio ni anyitete thimu kiugo kire ndia thoma ni kia Johanamu na ni gusimaira arasimaira gwiciari no babe I'm so honey I need you after service tatahutirie rwimbo rũu producer nini nigetha mothe ndimwirire andu a Ngai ti kwega ni ndinoka kumutheki ndakora kanitha wa America guthi kuthaitha shirika makinya igana no samido arathire ku maraburuka nginya nja ane maramenya uroka ri brother twaigua ni uroka poster twina niri gwitu kaingira ri na ndi na oru ndiuga mutungatiri uria atire samido ni oru ndenda kumuonia atiriri aringithania na muhindirio eta tarucha sikengorire akujega ciato rucini ni adigire na turathia nake tondu twenda guthi kuona bishop riu arandiga riu de amuririe atiriri njurie bishop wa kanitha ku samido ari aringithania na riria atete muini wa kiroho na hindi samido arari kuo mpasa ndari na oru na ndinauga ni oru no ndienda arore atiriri with another perspective arore kanitha wa Kristo hari uri hindi otoigwa hese ndumure athikoina hindi otoigwa maito twetaga etago Julia Rusi ndirika hairi ngitumite gwitu tugathi na Ivasha maguru ni athikoina rwimbo ukandirikana muthenya ucio munene na no igona rutiari na tukutuku nyingi tiene maundu maingi ukadilikana mwathani muthenya ucio ru no trauma kilomita igana rimwe uthi ukone muini akenya no muthi ona ngeuka PC ino ya association ate no umako na baruthi oragia ate no umako ndigua ni aroka haha haitu ate ndigua ni aroka ni okire
arokaro ayokire na githi tondu nyumba ya Ngai na nä ndauga ndirä na å ru na kanitha hä ndä ä nä guo tå tangäatä crusade tå tingäatä crusade. Remember those crusade twaga mathä å gathiå rå ka andå mathiå rå kagio na hä ndä ä ndå rä kä ratå wä na kä ratå gä a kå heo na kä inamä te tandå må thuri å rä wa kanitha å rakå handä ire rä araninä te gä othe kä hana kanyå nä mbeca cia tå hä ngä cire kamwe nä tuo ngä ndä roririe nä arä må thiomi må no twä gä cagi å må thå andie kanä rä gana na gå thiomagwo tå ratå nganä ra må ndå å ngä mundu ule ndakwiria hindi ya ngianjirie haya maneno yalineno na wazee wa Musa au wazee wa zamani akije pastor karwimbo kanyumagiriria ngoro muno na ni ngona turatura ndiamwirire ni ndiamucukire kwa barothi na njone ato nshabikitwo athekete akajia urathire kunjuga mitambo-ini ndiamwirire ndiathire kuria producer na barothi athuria cio Musa kama meria Musa ateta ni ndatigirire Biblia yuga atiriri Musa akiro agaire roho wake kuri athuri 70 na hewa woka kujia hero iboro wega muno rwa bongo ruga hiyo maneno ili neno na wazee wa zamani ruga raja ya pastor tu raga hawe na rogo old school we utura we na rogo na nikio tura na taigi gogia ni kamera gikundo ha ndameona barothi arajeria ni akondera thuti tare yake ri ndamuria barothi ndakandera thuti tare ya tai ningekira ti kwenda barothi tutikira nguo ni tondu witu twekiraga nguo ni tondu wa andu ungicokia meciri na thutha barothi we gwa kuru cini ugithamba Ngai agicothereria angikora na ritho ringi akuona na itirana gukire andu rucini makomana na itirana matiekera nguo na atikaga time guikara gicicio-ini ni tondu wa andu aria menja ona wona mundu agikira miniskirt ndwotire na uria airetu othe na atumia othe gutire mundu ikira miniskirt ni tondu wake ni aria mari muona ni ciumekagio ai ndio kona wanyambura ikira da neke ni tondu waku na ndakanyingate mwana ni ngigagoci ni aria mari muona ona tondu ni kuigua kinjuri uranyona atia ni hana wega no ndiramucokeria nja ya andu aria mari muona tari ukagari kumurehera thikati ya magingo ya mabiriri ehutia au kwani ndie mukoro goreci na hani ndakwira kanitha wa Ngai ukihunithio kiria kiari kioneki Jesu akiuga nyumba yawa ti yako nyitithaniria mahiki no ndinauga andu batikanyitithanirie tondu twina gucio turanyitithani ti wako thiko ingataniro ngoma eke tugere Jesu ugire Jesu ndaugire kanitha wakwa ri no wako ingatira andu ngoma ndaugire kanitha wakwa no wagwika harambe ndaugire kanitha wakwa ndi gwita politician ndaugire kanitha wakwa ni kundu gwagwita hao wazee wetu na kwa sana wega no wagweta huwa politician no ni ari kirikuria rais kire gitumaga ni kweritwo so ndwari ni andu maregire gukerutira gwaginya gwagwetwo politician tondu ndokaga ate maundu maingi oka nigetha atige kanyamu kagure ibati korwo ashirika no merutire guthie politician ungi goka kanitha-ini no riri barothi noguo na thina ni ashirika na nio maratuma nginya hunjia mamenderia taru muhunjia igwa ni ukirire oguo ri ageka mathabu ndaiguire barothi ya igoria kanitha asandire ngarendia mahiga ma ngoria tho pick up ngima na igarendagia ngiri na ari mahiga ngiri igana rimwe ashirika maragura icio ni milioni 10 nie ndore haha njetereire mwathani ngigwaga ukagwa magerio-ini ugekero Ihu Ria Muthuthuma ukerio the perfect will of God na ndio ndakwira atiriri ungira korwo kanitha wa Kristo na nikero na politician gutio getikira kigongona there is no one can fear the altar andu agwitu kanitha ni moyi he mundu ndi atiriri a prominent person arajirie pastor give us an opportunity to damera no kigongona ni kia Ngai ukamuthenya wa Monday hindi gutari igongona marajire makomborithie horo ya kanitha mekire politics damera no kanitha no wa Ngai maji pastor to ukuri hagiri magana meri no dwight na speaker na ki damera no kana 1 million kanitha wa kigongona ti thwiti ya gukiria mwana and the people in our church ni meraga kigongona kia Ngai wewe igwa kwenda enda na niliwaambia hivyo kwanza ndenda kwa yeye ndediria hujere metho wako agikuwa ati impact yokore hedhi wa gospel wewe enda sikutaki na kama wewe unanipeaga suit enda nazo agikuwa wewe ode hagira nyumba tiga kundehira handu hagutware Johannam ngimenyaga biyo ati ndiagutwara Johannam tondu no inithagia kanitha gwitu ngimenya ndiagutwara Johannam tondu unguragira kiratu ngimenya ndiagutwara Johannam tondu unguragira thuti muoyo wa mundu mwaragira mwana ndangiuma ki bebe na ni njuragia muoyo wa mundu ndungiuma thuti
muoyo wa mundu ndongiuma kiheo gia kuinithia, muoyo wa mundu ndongiuma kiratu, na muoyo wa mundu ndongiuma nyumba iria njikaraga. I cannot take a person in Johannam, ndingigutwara Johannam tondu ni unguragira thuti. Ati ngwirage nyuaga kanini, maunjo maranjirie ati mutangathi wake wa matangatho atuthikiriria hindi yengi. Riu nginya muthuri ucio nengiriri pasa kunyuaga kindu kinini. Pasa ndanyuaga agitikiri muthuri wa kanitha no nye muthuri aratwira tukinya na Ibasha makaria nyama mararia nyama akirwo neno ri ino ona andikitwo emarura ehana cai ehana iria ni matunda ino ndingiguthukira. Muhunjia kigwa ina samage gethie arareherwo waini. Muhunjia riu anyua ukira ngari yake, anyua ukira ngari yake arikia kunywa guo ri tumbe nyamwe ino nire karoho iramuonia muiritu eharia muthaka gukira mutumia wake. Ndugata Ngai iranjirie ni message ira wahunjirie, I want to reconcile with God and I want to hand over the church. Na ni hand over the church. Yeah, he hand over the church today. Ndamwira kinegere associate. And that what he ogo ni gwarekire. Kuno kuo gucokia Ihu Ria Ngai thiini wa kanitha. Handu ha guturia Ihu Ria Muthuthuma thiini wa nyumba ya Ngai. Na hane ndakwira baruthi ruo rwa kanitha haria rurire. Munywa rwimbo raugire niki waheirwo riria wetikiri. Tondu o mundu hekeo kiria heirwo. Hezekia akirira Isaia akimwira ihinda ni kinyu ria guciara mwana, no ni ihinda ria giconoko, ni ihinda ria methori na ria kimeneko, tondu ihinda ni kinyu no hinya wa guciara mwana ucio gutiri. Hinya ucio kuri andu makinyire haria Ngai amerire. Baruthi angikuhe gwati munene guo ndenda kurikirira ciugo ici oro akumenya time and season. The season adore me America ni moyo oro time autumn spring na ke na summer na winter na summer. They know the season, but for us as a Kenyans it's very hard to understand the season. Tumenya season na prams, tumenya season na maembe, no tumenya gati season ino ya maembe ono mundu ndamenya Ngai agimucerera mbere ni tuoye Ngai agicera tene ni twarira tene ni twamathanagia tene ni twatwaranaga tigoguo na me tarwa kanitha cia tene na andu makuga ucio ni urimu ndi naguo na kabanjikana na urimu wakwa. Kanitha cia tene cia ikarago ro ya thuri ya tumia gatagate yuthi no mwone turaika kanitha-ini ona muthuri wa kanitha no guthithi no karigwo niki agikia guoko haha producer haha agathatha ya kero haha na akiuga tigat na ni kanitha na tene ono ngionirwo na muyuthi wathia guthitangwo kwe muhunjia waigwa ni guthitangwo kwe muhunjia wararaga mbembe-ini thiko igiri ukihoya itura-ini ri matura maria turereirwo ri utangionekire na muiritu ndungionekire na muiritu tondu wamenya ni kwihia urehia umuthi uyu uga ni gukirirwo thamiri ni cia kuire uga ni gukirirwo uga ni kumenwo ugaga ndoe matiranyenda murenda hunjirie ngoma tene wahunjagiria Ngai na okay sorry tiko no ukiwa twakiuga hindio ya tene ona yiri tungiatigirwo wana andu maikarite ikinya yeah nyimbo cia timbara thina italia mecirire ciari na makinya ma nyimbo cia na hasho maina cia tuirwo makinya hakuhi ciothe riu ndathire egwa mo turaina ero rucio wai hindu ya githeti na yenge ni gukinya ria mbere yo umuthiri riu ciathire ku thione producer witu nginya reka ingi ageka na ni kanitha akegucia mwena uyu nge agacoka ageka nyamu ageko akainamo ukarigwo akurehe turenda kurehe the world to the church to digital no reke ngwire Ngai ndari acenjia Ngai wa Ibrahimu either kana Jacob he is still our God even today na kiu nikio giatumire Ihu Ria Ngai rehere kanitha wage ucia kioneki kiayo andu makiingira Ihu-ini Ria Muthuthuma family ni ciarigire guciarika destiny cia andu ni ciarigire guciarika kwi mundu ya America na ni aratheirwo ena miaka 20 ndere age maratani tondu ni Ihu Ria Muthuthuma reingiria thiini wake andu ingi twambiririe na Ngai na ndaririe muinyo mwe rwimbo rungiara inire ndamwira tarika rwimbo ruria wainire tene ulianza na roho ndamuria thaici tungithima hindi yo na thaici ri
Are you still there? Aja pastor wao acha makelele. No adoka kugatirira andu a Ngai. Na riko kanitha wa Ngai. Hezekia akirira Ngai. Akikona ruo agitumana ku Hezekia. Magitambura nguo ciao. Faruthi tha icungira kanitha wirire. Mauga kanitha ucio ndui na Ngai. Tongoria nduma hunjiria andu ino ni wiki ya gatatu. Ndameria gwitu kanitha guti handu tukagoca ngoma even a service. Na guti hindu tukaruta testimony ya ngoma ekaga. Na guti hindu tukauga uria ngoma ekaga. Ithuĩ tũĩ ũrĩa Ngai ekaga. Ithuĩ tũĩ Ngai ũrĩa ũhingũraga nda. Ũrĩa woraga andũ arĩa mendetio kwa ngoma. And I'm preaching to them about the prodigal son. They must go back to the crossroad. Ũka kanitha kũheo hope na kũheo gwĩkĩrwo hinya, that is no ti gwĩkĩrwo guaya. Makanitha maingĩ ũmũthĩ ũrekĩrwo guaya ũroima wĩna guaya biũ. Waga kũruta icio mũndũ wa Ngai we nĩ wathira. Mwarĩ wa ithe witũ aranjĩria atĩrĩrĩ. Na rĩu nĩ maratũthikĩrĩria meka ũrĩa na ikũrũ nĩ tũgũthiĩ nawe mũciĩ ũcio. Tondũ matemetwo magatemwo ng'ong'o. Marathire maratemwo na kanyũi. Ũguo ndĩramoragia mũkomĩrĩrie tũhiũ tũnyũi tũgeka atĩ. Na nĩ ndungata ya Ngai. Macoka marerwo Ngai nĩarega 700,000. Ngai ũyũ witũ nĩ agahunjagia Ngai wa mũgũga nao makahunjia wa maĩ mahiũ. Tondũ ndigagwo atĩrĩrĩ, Ngai ũyũ warega 700,000 rĩ. Na maikoro ihiga rĩa thimo rĩa kanitha rirenda ciringi 20 ri kana tarenda kugurwo ihiga rĩa nĩ maundu wagĩrĩire gwĩciria. Ndamerire andũ acio muhe kahinda weke nĩ tũgoka na baruthi tu, tondũ andũ acio they were rich people, they were well up. Andũ moĩ gũtara ngari mũciĩ ta mbũri 1 2 3 4 5 6 7, but at this time na nĩ kanitha wa Kristo. Faruthi, the purpose for the church from the beginning was all about eternity. Wanagutia digothi kurathimo. By the way, kurathimo kurokire juzi 1970 something 1990 something how. No tene kanitha wa Kristo. Ona makinya mauga atiriri. Matungana mauga atiriri. Wethe njega muno kula ama. Kundu andu arega ama athiaga. Marikia makauga kiria mundu aigite ngoro no kio gika mutongoria. Utathie kanitha wa producer. Enewe wandirikania nyimbo icio nginya mathiko-ini ma tene ne ciainagwo muno. Ciainagwo andu makaihũrĩrwo mathiko-ini. Ukona mundu ni makona Sayuni. Makona kuria mathiaga. Makona muciĩ ũrĩa meragĩrwo. No thie kanitha wa producer. Yesu Mwokozi wa bao nipige rada. Kwa mauranaga rada nginya ibada igathira. Imagine makirikia kuhura na rada makauga pamera joko Yesu yo ugakora muhunjia wa miaka nginya ndaramenya uria gwika muhitu umwe na ni wega Ngai nĩ atuiguire tha nĩ aturekeire hamwe na baba witũ we nĩ ũcereire baba ũngĩ witũ muhitu waumire gũkũ Nairobi hĩndĩ ndarĩ kanitha wa gĩcagi tũtiakĩũĩ gĩthũngũ no korĩ twathomire agĩũka akĩina rwĩmbo rũrũ rũinĩtwo nĩ Jegeman ana rũina mũno mũrata waku mũno wĩtagwo gĩthingithie na nĩ arũcokete rĩo give me another chance baby come back to you. Agitwira I have a song na mĩaraina rwa gĩthũngũ ithu tutiamenya she's a backslider akiruga magiwa give me another chance pasa utauga hallelujah na mimi ngetwaigwa atiriri give me another chance na tukiruina matuko maingĩ nginya baba araga moko akauga hallelujah give me another chance hado atuyurie baby come back kariguona kuona Jesu rero come back li imagine na nĩ twaroinire ti mweri ũmwe ti mieri 6 imagine nginya baba akayurirwo ni give me another chance because ye kwamba revelation and understanding the word of God kanitho kihunithio ogekero Ihu Ria Muthuthuma omenye Ihu Ria Muthuthuma weciragia wicoba weciragia uri muritu weciragia uri gacira indi andu metagirira maciaro onawe ugetagirira maciaro no thamiri yaku ne kwiraga nduri gacira kega thamiri ne kwiraga uguo reka ndureka wega uguo rathie na njira iragerera ti sawa mundu wa Ngai ukihonoka ndohonokirio hikanie ukihonoka ndohonokirio hikanie ukihonoka ndohonokirio tonge ukihonoka ndohonokirio gie ngari ukihonoka ndohonokire ugie indo iria ciothe wina cio the reason ya kuhonoka is all about eternity. The major reason Ihu Ria wakuhithirio gotea kanitha ucio he mutumia wetagwo riri na tungana nake nawe kuria miharati wetagwo nyina Amethu na ungi wakuire na nyina Akanyi
ona tu anyitaga uguo ambia Ngai wa mwaro kurathima arokumenyagirira aromagiriria ngoro yaku arogutiragirira ukiumaga no gicoka arotura rugamite nawe tongana producer ni aje ma ya yo ya waigua ta kuhoera ta wahonoka ringi akwaragiria uguo kambi kurira na ni woira murarira ni rogo mugacerithia ni waruta guo tene gwamba kuhe ndagika cia Ngai icio cia ndagika cia Ngai wambe urute uira ati waima uira ya ati ni aje magwan no kawe thagithori maita mere ai to kuona ndi na ihenya ndagika cia Ngai ni ciagire wage mbia tene nginya wanagira kuria bwana asibe amen thaa ici ngigeithia producer mbeca ni njega na ni njega we mbeca ni njega biga money answereth all no kuhara niguo tuteithĩtie kwenda Ngai anga muno makĩria ngoma maundu maya ngoma arerire Jesu atiriri aroire Jesu aramutwara o handu kirima iguru aramwira nduriria maru indo ici ciothe njega cia thi ni ngukunengera ni ndanengerirwo hindo ndahenereirie Adam I take the dominion of the world nake Jesu akimwira ni kwandikitwo ndukanainamirire Ngai ingi tondu onawe ngoma ni Ngai wakombire ndarutire ngoma hwai uira ndamwirie ngoma reke ngwire in the book of Ezekiel chapter 28 na in the book of Revelation na kurio komire Russia Gog and Magog after the rapture na kuni kwa bare nene ikauma tondu ngoma kavangira bara kuma Russia nigetha ahote kuataki mpaka Jerusalem iguo Biblia yugete narikie kugo Biblia yugaga atiriri ati ngoma uma kuni agakora Jesu kuria na Biblia yuga thakame igakinyaga matamu mabarathi ne kuingiha wero-ini wa Megido ni wero wa Megido hariari na ororte Israel gwo Biblia yugite na mwini wa rwimbo akiuga wero-ini ucio mukuigua kenda-ini kia Megido wero handagwo ngano Megido ni kenda-ini kia Megido wero-ini uria Ahabu muthamaki oragirwo muthenya ucio munene indire ugakinyaga thakame ha na niho twerekeire ndinauga ati ino ya Russia ni yoroka kunina but endo thome Biblia wega Biblia bare ya Russia igakinya barathi matamuini atwikire morathire mahingu na kugo maundu ma mothe marekeka matirekeka na it's not a coincidence not by yeah endo aingi ni ukanyihanyia mutumia kwara kiro mothe agakwira ndaigwa twanugania ni ndaigwa taingi kinya meri tuheana itio tondu Biblia uga wendo aingi ni ukanyihanyia andu magakome endi na edibia baruthi ndaicio ngirora mbeca itucenjetie tugate kirigiro na njira ciothe cia Ngai turahanganio na gwetha mbeca mundu atira kanitha agacarie mbia agacaria diru na kangireke kire tu na kangireke kire uguo na nguruta taithiri to to kadiru kaune karahia baruthi wona rimwe ni ujarageria and I love you so much rimwe ni ujiraga kanjira atiriri atarusa kiratari witu aranjiria atiriri dad leo twaguthaitha wikare mucii na uhuruke pio tondu wetire muhunjia ndakimwira kimwire giki guti handu gatoro bushiri there is no way yone ngiono ringi gitinangio there is no way I will take it to the bushel but the investment that I have done in the kingdom of God otungata othe dana tungata mahoya mothe dana mahoya indo iria dana kanyumba-ini ya Ngai it is written somewhere in heaven. There is 3 books the book of life, the book of deed, and the book of remembrance. The book of remembrance in the book of Malachi chapter 3 from verse 10 there uende umeteremsha hivi make sure your name is written in the book of remembrance. The book of deeds uthithome thini wa Revelation ciiko cia mundu Biblia yuga ni cigatwira mundu cira na ibuku-ini ria muoyo rithu ni twandikirwo ibuku-ini ria muoyo tugethi maundu-ini maitu tukehia ritwa ritu rikeherio na kio Biblia yuga thini wa James chapter 4 uikurukitia au kianda tha ni igatoria cira wa Ngai na Biblia kauga thini wa Mathayo chapter 5 blessed are those who are merciful because mercy will be shown unto them. Kira gogo kamenya heke gogona kirauga ino protein ndaheire kanitha ino hemoro muhunjie murata wako wetwo Gotoni unamjua araho ndomeire bisha aranyonia aragurirwo ngari lori ya maguru 22 KDG ndika ndo amenya na tent indo cia wothe ya 30 million ama 40 million. He was dedicating on Friday T yeah Apostle T arandegeruo lori ya maguru 22 KDG Mercedes na tent ya ile tuona cia waria ne cia waria
Yeah, andu acio ni makariho ni wega kuroraga kigongona-ini ugakiroga ukauga mabati maria ni makwa ati kigongona giki ni ndagurire plot ngari ino rathi crusade ni yakwa speaker ile cikanitha uria tondu ici ingi ciothe wewe kwa mwarabu utie kindu kariho no ile iria warire kwa mwarabu na indo iria waheirwo gift cihurite ngoma no ndina kiwa ciothe ikona ngoma no andu aria othe maukaga gwetha hangi magakwaga ni maumite Saudi Arabia na ka matungatire mundu wa gukumia kamugwanja ndari rucio rwake ndari mwihoko mundu wothe wa America na Qatar na Germany hatire kindu kingi ugatarirwo giti-ini gia cira except the mandate of the church kirio gaciara mbere ya Ngai na ni ngoma aire kanitha akihunia ihiko thiini wa kanitha akihunia nurika twathiaga uhiki andu mako andu maumathika magathio kundu gitagwo kandara uhiki maguru na matiri na ngari tukaina muhiki witu ti wa magendo muhiki witu tu riu aria twina ne broka theri no ndinauga me mitambo-ini ndauga aria twina na baruthi ne broka tu ciugo na ni ndaguthaitha ngoma akihunia kanitha wa Ngai kanitha wa Ngai ukiingirio Ihu Ria Muthuthuma nduciaraga hotani nduciaraga mahoya nduciaraga hotani wa bururi nduciaraga anje ya itura nduciaraga mugambo wa bururi thaa ici geria kwaria nginya bururi na muico turendio ni president ate mathani Ngai agoco uguo niguo tukuraerirwo kanitha wa Ngai no eheririo Ihu ugikirwo Ihu Ria Muthuthuma no ni angikohe kindu ndegete ni Ihu Ria Muthuthuma haro boto ina na baruthi tene tugati oga no ariganira na gwati kugia mutumia ti kugukinya kugia na muthuri ti kugukinya walegire kwelina uikanie kuona mundu wathi ndaiganagira no gie na mutumia twike magerio ino ni tero bono ne brother ngwagereire mathina matari magero ri andu ingi mingi cio ndirikana wonete magerio na no ugie ciana itwike magerio etagwo Joseph Mwaura athire kundu gitwethere aria kuhe rwimbo ni terwa rugendo rwa murimo na ngweci marionete ri marionete we kinya hau baruthi pastor Ngaruiya aregire kwirira nigetha hikanie no ugie mutumia atwike magerio no ugie muthuri atwike magerio na kio niki kiria watwikite wakuwite baruthi twire ma ukihonoka wahonokaga niki ndohonokaga uhikani tondu no urahiki ndwahonokire uhikio no wahonokire ukona muoyo wa tene na tene Hezekia akiandika marua akimwira thiwire Isaia ihinda ni ikinyu ria giconoko na kanitha wa Ngai ukinyite uconoru kwagirwo kiene aineitu kwagirwo kiene atungatiri kwagirwo kiene kanitha kwagirwo bata ati thaa ici andu aba matingiuma kirabu magekire bathinde kanitha-ini no nie na baruthi ni turauma kanitha tugekire bathinde ku kirabu-ini tondu kuu nikuo tungiboeka kanitha ni boeka kwa Ngai ni kuboeka kanitha ni kuboeka ati kanitha wa Ngai no ikara mathaa meri magakunogia no kirabu no ikara mathaa matandatu gutire igoti uraruta sadaka ni igoturaga no kira micuba ndigoturaga sadaka kana gicunji gia 10 tondu kuria ri kuria ndungikara utege mutingioka na occasion mutege kunyua muga achafua mesa mwirago atiriri andu Ngai no nginya munywe mugoka ni tugumwe handu no nginya munywe ukaiwa andu makiwa achafua mesa ona wita kero magikinya uguo morie mundu arenda ki na kwa Ngai ni ukawikare uguo uhurirwo giti ukaigirwo hau kugia andu magwitungumania ni tondu waku nigetha ukona muoyo Ngai wa muoyo athomurathima ndioi ka we na Ihu Ria Muthuthuma kana maundu maria Ngai akwiriirio kuma kiambiriri ni makinyanire kingo giaku ni kirugamu ni wagire maratathi ma murimo ni wagacerire ni wegwateire na cionekiria wakuwete ni cia ciarikire kana uturaga na Ihu Ria Muthuthuma uragio ni mwanake uyu ukorio ni mwanake uri ungi coka magomana-ini ma njira mwari wa ithe witu coka magomana-ini ma njira muru wa ithe witu ira Ngai I'll forgive and let it go
Andũ arĩa makuanĩte mũno nĩ andũ arĩa me kanitha. Andũ arĩa mamenanĩte mũno nĩ arĩa me kanitha. Barothi ndona ndige ciugo ngwendaga gũciaria tondũ ndaigua ciugo icio cina ruo. Na nĩ ciugo ciuma nditũ mũno. Na wahota kũnyingata studio njae gũka kĩmera kĩu kĩngĩ. No ngwenda twarĩrie andũ atandatũ na nĩo tũgoka kwarĩria Ihu Ria Muthuthuma. Niĩ ndakũrio na niĩ ũngĩkorwo na ndũradwara matu-inĩ. Njĩra. Yeah. Barothi no ũrĩa ũrathiĩ. Barothi no hagacĩra karĩa ũragere. Tondũ rĩrĩ bata wa ũrata nĩ kĩ? Hatirĩ. Nĩ gũtũũra wathiĩ ũndige. Imagine tamaka barothi tũthi nawe ũkandiga gũkũ thĩ. Tondũ rĩngĩ nĩ ndakũgũragĩra thubu. No kĩrĩa kũnjĩra barothi. Na madam ũyũ ũrathiĩ nayo nĩ gũkũhagũra. Pastor Ngaruiya gacĩra kau ũragerera. Njĩraga andũ gwitũ kanitha-inĩ I like rebuking than to be comforted in my life. Na nyendaga nginya Sunday school agĩũka kũnjĩra. Na maũndũ mangĩ. Na he mũndũ ũrakĩrĩa anjĩra atĩrĩ pastor he mũndũ ũkoragwo ũkuĩte na ngoro yaku yothe. Mandiretha no. Ndamwĩra nginya ũcio ũreciri ndamũigire thĩ. Tene anjĩra no. Mũhũrĩre thimũ. Ndamwĩra unajua madhari ya gosho tunanyonga sauti. So adagai bitez manago gati zikuembea Yesu ciana cio cia kuria rĩu nĩcio cikwembe nĩcio irathaka kũrĩ kũrĩa makanitha-inĩ utajia sikwembe igakũingĩria roho-inĩ atĩ imagine atĩrĩrĩ itho akamũrĩa wonire kũrĩa mĩharatĩ kana nyina akama akĩina sikwembe ĩretwo sikwembe ya Yesu sikwembe ya Yesu. Alright, nĩ tũkĩmũruta hau ndaga kũria nĩ kũwe ndawa cia tũruma twa gũthũngũa maru. But ye kũrĩa tũingĩra tũkauga. Ndika Sibaronza atongoragia kanami ni usiku sana. Usiniache gizani Bwana. Moyo wako unavunjika unaona bila wewe Yesu siwezi. Na abazokizo. Yeah. Tero gija abazokizo. Hanyi boshe inago ne ya evangelist Mutigaire Anastasia Karaja asara girigasha rigana Anastasia rĩuga atĩrĩrĩ ona rwĩmbo rũu kĩigira rũga atĩrĩrĩ nĩndoka kiugo-inĩ kĩa arĩa atheru arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai arĩa matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa mana kĩa ũthingu aya matiowe gũtiganĩria mambia rũgendo matitiganagĩria atiate matihumaga no matitiganagĩria ona ngomokati ona matigwo nĩ athuri ao ona matigwo nĩ atumia ao mauga rĩrĩ ngoma ndwĩruta na ndĩhete wĩria andũ atĩrĩrĩ ndĩona ihiko tarĩ cio iratũma andũ makaga kuona Ngai no na andũ aingĩ Barothi ũrĩa ũngĩingĩra thimũ ĩno ya Pastor Ngaruiya ĩna Wambui ĩna Mbĩ ĩna Minji ĩna gĩcirũ kĩa mũkawa na gĩcirũ wa mũkawa nĩ ndĩramenya nĩ mũtumia wa Barothi twĩtanaga gĩcirũ kĩa mũkawa ũhũthagĩra nyũmba yaku tondũ nĩ yaku nĩ njũĩ nĩ ya Ngai no angĩkũhe kĩndũ gĩgũtwara andũ kwa ngoma it's all about this pastor nĩ ndatigirwo ngegwa na hunjiri makirega tukirega kurugama re he height waigua mundu akwira ni mameno ni ya muno wamenya mundu manowe tu urugama na kanitha na nĩ ngwĩra andũ support the pastor who bless you mutungatĩri ũyũ kũrathimaga mũrathime tu ũngĩkũndũ kenda akagwa magerio-inĩ just become a blessing to him tondũ hĩndĩ agakorwo nĩ mũndũ amwĩre niĩ ndungata ya Ngai ndũkamake ndũkakorwo nĩ hinya he mũtungatĩri ngenda ũmwe testimony tondũ no ateithia hunjia ingĩ mũno akorwo gĩthũra 44 arĩ rũgongo nĩ ngũgweta tondũ indo ingĩ nĩ mamwe akĩrĩmĩrwo nĩ kũrĩ mahoro ya kanitha mũndũ ũmwe akĩmũcetia kwanja ũkĩrĩraga kũrũka kinyĩte na mũkanya wake ratũigano agĩthoma akiuga ũrĩa arathimĩtwo gwakinya thaa 10 kanitha ũmwe ũrĩa akĩmera nĩ ndaigua nĩngũgwa mũrigo wa kanitha ũyũ na kanitha ũyũ harĩa wĩna thĩna pastor akiuga pastor andũ acokierwo pastor nĩ ngũrũgama nawe auga ribabuna pastor nĩ ndũkame make andũ nĩ magũtiganĩirie ribakuria rihanda bazeka no akĩingĩra kĩthabu kĩa Haniko Sam ndaririkana ari mahanda na rimazuka agĩcoka harĩa erirwo nĩ tũthi nomia kuma Haniko Sam harĩa rũgongo nginya ikwĩte harĩa ri mwena wa kĩenda na nĩ mũndũ ena iratũ iragonyoka bara augire nĩ atigire ngari yake magĩkinya harĩa kĩenda akiuga sister yake nĩ ariganĩrwo nĩ ATM magĩcoka sister yake arehe ATM harĩa rũgongo nĩ thaa 4 mutumia no wekira no na nĩgũteithĩka tũrateithĩka ũrona taingĩka ũmaraya akĩrwo pastor handũ wonekane kĩrabu-inĩ rĩ nĩ tuwe karumu haga atirĩ mbeca nyingĩ I respect you
Nyita mbeca icio nĩ ũndũ wa itĩo mũtikonekana kĩrabu tuoneka haha nona nguo iria njĩkĩrĩte nona kĩrabu haha na nĩ ũhetwo gĩtĩo hamwe nĩ wairwo baugire atĩrĩrĩ njũkĩte ngũhe ũhoro kiumbũro indo iria wonaga thakathaka thĩ nĩ mathaga ma ngoma wĩ ũge mũno. Pastor agĩkiuga nĩ tondũ wa kũgitĩrwo rĩtwa haha nĩko Sam kĩrabu haha na kĩrĩ nĩ tũingĩre akĩrwo ũyũ ndarĩ araca sister yako no aroka pastor akĩambia gwĩka atĩ mũirĩtu rĩra wagĩthire gĩcoka akĩhũra pastor atũmagĩrwo mbica ici nĩ ngũciĩkĩra thĩinĩ wa media na nĩ Sunday rũcinĩ ngora haha Uhuru Park pastor kama ibada agathiĩ Uhuru Park pastor aciũkire kanitha wa Kingdom Seekers. This is a little story ndakwĩra okire akĩhonoka na akiweke njikare gĩtĩ harĩa thutha pastor arahĩnjia na andũ matiramenya nĩkĩ kĩramũhĩnjia no arathi fellowship madam akamwĩra are you coming or you are not coming? You know I have enough evidence. Ale gũthiĩ nĩ gwanĩka kamũrani nĩ mũtisa kĩtui atĩa ũgũthiĩ arenda kũrũgama president mũtira bravo bujire nginya na meri mũtisa kĩtui ararĩ na kĩona kĩrũgũ kĩu gakwĩra Ihu Ria Muthuthuma Ihu rĩtĩragio ũguo na nĩho Biblia yuga thĩinĩ wa Exodus chapter 23 gũthi kũrĩ 23 yuga atĩrĩ mũrore magongona maya mũkandĩri namo nigetha gũtikanakorwo na miscarriagement na mũtikanakorwo na barrenness in your praise. Wow. Ngai wa muoyo aramũrathima. The major reason for you to receive Christ as your personal savior is all about eternity. It's not about kũhika kana kũhikania kana kũgĩa ngari nene kana kũgĩa maũndũ manene. Biblia yuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo chapter 6 from verse 33 yuga seek ye first the kingdom of God and his righteousness and other things shall be added unto you. Mathiai ũthingu wa Ngai mathiai Ngai no ũthingu wake na maya mangĩ mothe nĩ mũgakĩrĩrĩrio. No rĩu nĩ twathire vice versa tũmathagia indo ũthingu na Ngai moke thutha shokai bara-inĩ rudini katika makutano ya njia. Na Biblia ĩrauga Hezekia akĩandĩka marũa akiuga mwana nĩ mũkinyu ihinda rĩa gũciarwo no hinya wa kuohoka mwana gũtirĩ. Na rĩo ndakwĩra gũtira makania riboti iria wamũkĩrĩte nĩ kũrĩ Ngai gwĩka maũndũ manene. As the prodigal son, go back to the crossroad. Gatũrũme ka ũthingu nĩ ndagũtĩa na ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku waku na nĩ tondũ wa tha ciaku twathengere gĩtĩ-inĩ gĩaku tũkehera meka na mahĩtia nĩ tũmĩre njĩra-inĩ ciaku na rĩu rĩrĩa twakuĩte rĩo thingu no theru na ũhoro wa ma rĩkĩrutwo tũgĩkĩrwo Ihu Ria Muthuthuma. Hatirĩ matunda tuonaga hatirĩ anja tuonaga tũkiuma thingu-inĩ waku na njĩra-inĩ ciaku tũkiuma kĩhoto-inĩ gĩaku Ngai na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twaoka kũrĩ we nĩ tũtete matukũ maingĩ nĩ tũriũngĩte matũra maingĩ nĩ tũtete mĩaka mĩingĩ na rĩu nĩ twacoka kũrĩ we na njĩra ciaku cia ũthingu na njĩra ciaku cia ũtheru cicokere thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Mwathani ta ũrĩa the prodigal son augire nĩ atete mĩaka mĩingĩ nĩ orũrĩte matukũ maingĩ nĩ atete irathimo nyingĩ akiuga nĩ acoka kũrĩ we na rĩrĩa acokire kũrĩ we Mwathani ndwaririkanie maũru marĩa ekĩte na ithuĩ twacoka kũrĩ we tũcokererio hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Restore us, O Lord. Restore us, O Lord. Restore your church. Restore your glory. Restore your presence in the church. Oh mazeria sharabaganda. Tucokerie matuko maria twamicaga kesha. Tucokerie matuko maria twamicaga gũgũtungatĩra na gũkũmathia na ũthingu na ũtheru. Ukiuga nyũmba yaku ti Jehova ti gwĩka maũndũ marĩa mothe twĩciragia no nĩ gakorwo the house of prayer for all nation. Cokia Ihu Ria gũkũhoya tondũ ndere andũ makoragwo nayo nĩ ya kũhoya na gũkũmathia. Tũcokerie nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Mwathani tũiguĩre tha no tũrekere mehia maitũ na waganu witũ ndũkaririkanĩke maitho-inĩ maku. We wĩiguagĩra ngiri na ngiri tha nĩ twahera mbere yaku nĩ twahera mbere ya ũthiũ waku. Rilai shalabaganda rababozi rekayatsa baganda rababozeria rebena mazeria shalabaganda. Have mercy, everlasting Father, according to your word in the book of Habakkuk chapter 3. Revive thy work in our time.
revive thy work, oh God, beside your anger. Niguo Biblia irauga Habakuku akirira na agigotetia. No Habakuku chapter 3 akiuga Jehova nejuete nguma yaku. Hia maundu maria waneka ngagwatwo ni guoya muingi. Akiuga iyo ya gukuhoya ni urumukie wira waku matuko-ine maria turi mahinda matanathira. Na rene ni iyo ya ngoro yako rurumukie wira waku thiini wa kanitha, thiini wa thuri na atumia na anake na iritu na ciana na ini na hoi thiini wa ritwa ria Jesu. Aria twetigirite kigongona, haria Jehova twegire na magigi na kigongona, cokio tugio cio thiini wa kigongona giaku githeru, na nigetha kigongona giaku giciare uhotani, giciare hinya waku thiini wa ritwa ria Jesu. Hendio senkare mwandikire marua Hezekia akimoya agitwara mbere yaku akiuga Ngai maya marwati makwa tondu ni njui uria wikaga, ni njui hotani uria hotanaga, tuteithie kumbura muthi iurere ngoma renda gutwikira tiritu ithui ni toi ni kuri na riciaro rikumana na ithui thiini wa ritwa riaku itheru. Ni ndarathimithio umwe witu ona studio no ona kanitha wa Gitengere na kanitha ciothe cia Mwathani aria ciaruma ona bururi wa Ukraine, my father twaria hinya waku no tugi wa ritwa riaku na ni wega-ini waku Ngai na wa Mũrũgwo Jesu Kristo na wa Roho Mũtheru wa Ngai nikio twahoya na twagucokerera. Amen. Amen. Baikira rwimbo. Wow. Kuria ni gutigarite mundu umwe muthingo. Nogo niguo kiugo kia Ngai kiuragia. In the book of Ezekiel. Yugaga
niko tigarite mundu umwe ukuruga makanya-ini honokia itura riothe riu to kanitha Ngai akiuga ndethire ono umwe muthingu ngiaga ono umwe ungiruga maithenya-ini honokie bururi na itura baruthi Ngai arogutua matigari. Amen. And I normally pray for you. Tiwega kwira andu aya, but I normally pray for you. Na mwari wa ithe witu ungi witagwo Julia ekure Australia. We pray for you. Ndukana miss matwini. Ndukana twike platform. Ino itumaga ngoro nyingi ihone. Ya gutwara andu. Ya guthi. No ndugathi. Na kiu nikio ngoragwo na ruo nakio. Na maithori nakia. Rimwe ndakorire bishop ngimwira atiri ndenda kuhonoka. Kijuri pastor kayo raguire. Bishop ule murata witu. Na nitokade muthenya umwe tuthito mucere na we look for an opportunity. Nengwetha that opportunity we go. Akijira kayo raguire kimiracia. No ndaigua I need a relationship with you. Ndimukora maita maiki. Ukinya hinde ngarajiria pastor riu ngukuhura ya mwiri. Riu ti gukuhura kuhonoka. Ndamwiracia my desire. Ni kuona ati no ndwike Ngai no ajihokere akiko Ngai nyehokeire kadiri ku mutumia akawokaga na anointing and the grace na anointing ya Ngai nini ihoya ati koro Ngai no atuteithie tukoro na matigari negwa handu turiragira andu come back to Jesus. He still love you, he still care for your life more than ever. Na hiyo ndio ninaweza kukwambia ni kuri Ngai negwa wekaga maundu manene na wekaga maundu motugi na wekaga maundu matha na ni akwendete muno. Andika ni rwimbo rwirago ni kuri Ngai wekaga maundu maria matangihoteka ni mundu. Mwirisho ni uriku Sara Kimunyi na gwiciria kiria turikaga ri ndina selection ya nyimbo nyingi muno taru turwathako turunenye ni nyendete nyimbo rwimbo rwari horo wa Ngai rwari horo wa kanitha na riu worship tutugire ni hari tofauti uguo rwimbo rwari horo wa Ngai. Kuna watu wame request sana na nilikuwa nikuforwardie those messages ndaugite jere secretary witu akwira andu ni marakuhoya worship hour. Nigoretwo ngira message icio na ni moe ni nyendete worship na ti kuyugithia na ni ndu wa kwenda worship muno ni hotete kumenya nyimbo iria nyimbo icio cia worship na ndikana oigua ati orore tukwagiru marwimbo-ini ruu ti kanitha wa thikũ ici utete njira ni urite njira uraria maundu almost opposite. Muthuri murata waku wetagwo John Ndong'aini akiuga atiriri honokai ndio kana ndirikana rwimbo ruu rwetagwo honokai John Ndong'o ndaruthakaga rwimbo ruu ni wahurire muthenya umwe twari na mami tukihurwo ni kiriro ithuothe mami ndio kana atuthikiriria muonire uria rituthikagiriria riu tiga ruu 1930 kwari na nguku yatengeraga ikareke itumbi ati ici nicio ng'ano iria andu marenda kuigua nicio andu maraiga ng'ano itari uguni na ng'ano itangiteithia riu ni rwimbo rwa John Ndong'o Reverend my good friend 1930 kwari na nguku yatengeraga ikareke itumbi ici nicio ng'ano iria andu marenda kuigua ng'ano itari uguni ng'ano itangiteithia na icio ciuire kanitha-ini andu maratheka metururagire wathirariga wenda kanitha kuge andu na sarakazi wenda kanitha yothire andu taru he mundu raumire kanitha gwitu andu ana ndiamakinyira muno maranjirie pastor tunire ni ugutuhura haro ya mwiri ile message uri ubiri turie ngire ugutuhura hirira mahunjagiria atiri God is not desperate message yetu amehunjite kego shefe that God is not desperate Ngai na ndukone Ngai te desperate atwaga koina Ngai ni uteno ginya gukinyire magira koina niki acha we niwe desperate atwaga kwihinga ni ukago koira we hinge tu agukwira hagira ngima no thia na ngi muhuko na ko Neboro riu tukinya hau na umuthi uratuika we smart muno na gwiciga bicakaria nginya hurirwo ri muhuri wa bico muthi na mutambura tondu bica ria twikirije haria ri nginya he mundu wigo hurwo bica twarikia ni akuriha ithe ndurona ni report ici kingoragwo ha metha-ini oiga hurwo bica ni akuriha na thengio tu ni support kapu yakwa iria turateithia ni support na 5,000. Wow, to God be the glory. Nemo rata witu etagwo Naomi kule Sweden.
Sweden, God bless you so much. God bless you so much. No kugeria tugeragia. Ona utuika ona muhuri wa bica ri ahurire nginya auga wow. Nyonire arauga wow. Ona ngimena no nginya uri ikarite nginya uri akwirire wikare ri. No unjerire tu ndebangire omo. This is so nice. Thank you. Mundu witwa camera man we say thank you. Muthuri uruta bica thaka muno. So 200 na ndio ni mundu ranjirire memory mo no moka makamba kugera guku mahuro bica. Wow. Mwariki kuhurwo bica na tumatereire kanitha wa Kingdom Seekers Bros Koro Gitenge. Moka muikorokete oguo. Riko ngenda kuhurwo bica ri ora 0718 44 3333 no tume ginya ciana ciaku wina kucoke ihurwo no tume muthuri waku akihurwo kana mutumia waku kana muke mwe couple kana muke mwe na family tuhuraga bica icio ciothe ciringi 200 tu minimum of 10 photos 0718 44 3333 0718 44 3333 ndenda ndike matangatho nigetha ngwitikirie uge horo na muthenya wa rucio tugakora kure Malindi na Pastor Ngaruiya na Mr. Maina number 1 na no yagajiri andu aya ni twaheire Pastor Ngaruiya kia kuri thiini wa Daya Pwani magicoka wenyewe ri makiuga ni megukugurira cinyitane kimwe na igure makinyitie ngiri 70 gwiciria 5 ugwicio ngi 75 ni twaciona rucio. God bless you so much. Uguo kanitha uri ungienda kuiga kuwina kuota riu kia ya kuota riu cio ri kamwire mokete gwaka ri turagura cuma na tuthecere ku andu aginya ciaga tura kau ni ndonire anaitwa Chakama na mundu ranjuririe atiriri kuna mtu aliniuliza Chakama hiyo shule iko wapi na tigo guo 100 meters kuma Saragate bypass kanitha cio gukora barabara-ini ona mugundo we barabara-ini mundu akite ka hoteli ha ndika kali ka hoteli kana andu maraikara hau ndo tuokire nigetha tu speed ile Mr. Maina thia na uri thia tumo mugundo wake ndari nigetha tuke mugundo wa na handu andaga shopping center na hega video ndirekiria andu ni marahona andu twerirwo andu akumendete ngeithi gukira mahoya Mr. Maina tinda ageithania ku ngarigwo atiri no nginya mageithia kenjina guku kabomba imeirio lakini wapatie salamu riko gwo rucio ndo akoko ku Pastor Ngaruiya negathie kuhoera na tamaka no ngirigana ria 50 ngwe utagurite na no menya hau twetoire gia kanitha ri buroko ne yathirire andu ni mendete kurigania na maguta to God be the glory kurigania na maguta na mundu no akioe buroko wengi kana wengi tugathie ku muthenya wa rucio kuhoera tiri ucio turarihia ngirigana ria 50 tondu ni project ya andu a diaspora ni tungirarihirie goro makiria no irari special project kuri andu a diaspora na no kio turakuheire kia thiini wa mugundo ucio it is a special project andu aria matwiruragira andu mendete Pastor Ngaruiya andu matwiruragira guku andu mendete Reverend Kefas turoigire tukumiheana special project kuri andu na nikio rona ndiri kuraihu twanendia Malindi kilomita 8 tu guthie na ku haha ni ndagika 35 kuma Malindi town na kuma Saragate bypass ya Arami actually no 100 meters it is less than 1 minute ndo ile video ndathire magoro video ira ndari ku ugando ne monire ni ha atweka gugu nigetha mahote ku understand ya tureka na kiria turendia niki ngirigana ria 50 peke yake uro ucoka itukire nawe kuria omo ri ngida ko ndaga ni ukuingiranga ni ora ndiona tari guthinde abo kanyume Kenya wewe kerera tu na ukajigwa ngikwira atiriri nimefungua kanisa hapa Dallas nimefungua kanisa hapa Seattle Bishop ndangitikiria ndingi mwamba kumwitikiria tondu riu ri no amenya riu tutire turakuigania Kenya riu nyambe ahorere mwaka uyu riko guo ri turendia ngirigana ria 50 uguo mundu kwenda broti icio tutanathie nigetha nginya gikahoerwo amaka no ngirigana ria 50 turacoka turamahuthiria murigo itu turigite ni cash riu ri cash yo ri tugakuhe mweri mugimba ukorwo ukiriha itati cash to nginya tume instant ciothe no tume nuthu icio ngi tume next week cihure cash within 1 month uguo mundu kwenda no ahurire tha ici ngiri 150 peke yake ngiri 150 peke yake na kugia na mweke wa kwigwatira hihi kingi free tondu kwina cia ithano irahotana thiini wa Daya Pwani no na kitu twakuheire no wikore tweka rafu ticket ri ukiria kingi ni tukunengere ci hena extra to God be the glory so mundu kwenda kia Daya Pwani ni ahure na mbeo ndamwikiria ho ya 0798008008 we nigetha ukera Pastor Ngaruiya ni da book na parothi kia namba cigana ona ai tatirio no kono gatata I'll make sure mundu wothe ukanduma koje ndi agura shufu area nene undirikani waine ngutika ndagura nigetha tuga ndaga ni gukua wano itingwe ndaga wajiria fatana ndugakiri ni kwaje andu angai ni tamaka spray kiria spray yakwa ni irateirwo no mundu ucio ndakariri tamaka mikire dustbin ni ngionaga
ajiria tiriri imepitisha 100 ml ngimura sasa ngwiciria menda gatiriri ithethie na kuria gwa parcels iguria kwa merigo gwa kago no ndingithie nayo na bagi ndege-ini ni njui affecta ndege na ki rio kiragiria 100 ml ngithi gucoka na kuria ngikora ni marikia gukiria hare riu ni turore ki ndege-ini ngicoka nayo na hakinjira bro ni pesa ngapi ngimwira 5k unasikia kuiacha ama utaachwa uri Ngemekia dustbin ni. Batira spray ya. Nuo ya ndurire. Ti ndari ngatiro kijo. Buru menya ndukana tige magutai. Ndoro tukamaikia bagi ni tumanengere. Undu ni wega gukimeraga mbere nigetha ukinia na bagi wagiikia hoi. Ukira ukiomitere haha. Ni ndaturirwo muno. O haithuruti ohoro. Riu mundu kwenda kia thiini wa Daya Pwani tugathi gucihoera rucio na Pastor Ngaruiya ni 0798008008 okay inbox yo riu thaa ici. Gwire ori ogwika gwikirie mabuca gure onokorwo kwamba kuri hanuthu nigetha rucio muthenya rucio githige kahoero na horo ucio gakorwo uri mwega riu ri turi hau ningi tuima haha turahiuka kuria Balozi Ridge kuria turendia mugunda wi haria Gitengera ndagika 10 kuma Gitengera tauni uhetoke KAG University hau mbere heka kiganda ita Capital Blocks uingire 300 meters ni gukora mugunda tuirigire wega urendio 2.6 million shares cia 50 by 100 no urendio gutone prime muno waba kuhetuka muka uretwo wa Eden Park ugacoka ugakora maconiti ciakitwo hau thaka muno makiria na toguo tu ni ati kundu kune kundu guthaka na mugunda ucio utirendia goro depending na hari uri 2.6 million cash 2.4 twakwehereria ngiri magana meri andu installment tukamahuthiria wega toni nyendete andu aya ni hari itari mbeca no kumagurira migunda baruthi ngwenda tuthi nawe ndika muthuri ucio na gwitikira kuyo kabica kanini no ndika ni ngutwarana na inyu tondu inyu muthia mahenya hari akawa cire mutiga ngari hari rugo athia kwire plot icio ciothe bei irauma atia thekeno oiwe plot ire ona no ihaha Gitengera hake ndorirwo milioni cigana ndikwenda kwaria tondu ndacoka ho maregete kwendia andu meko ane kuyira andu thiri oiba andu ena ka opportunity just go and buy meterire fara ino irekereri ihingurwo kurekereria oguo rashuti na kindu riu koguo ri ha turendia 2.6 ni handu prime muno yani 300 meters kuma farafara ya arami ile yume na rigo kuma Gitengera guka handi ndagika 10 andu installment ya 2.6 ri tugwitikirite kuruta deposit ya 500 icio ingi tugakwa ihinda ria mwaka mugima nigetha ndukegwatia aholia tugacoka oho tugakwira gura Balozi Ridge kia kimwe tukuhe Daya Pwani kia kingi free tutikaga uguo niki Boston Ridge twaheanire ngari guku ngitwetha gukiria mundu angihota kuheana ogia kumukenia na cio ciothe ciena title deed uguo andu mamenye ciena title deed urio ti mwega na riu koguo mundu kwenda Daya Pwani kana Balozi Ridge ahurire kwetukira 0798008008 0798008008 kana ahurire Mr. Maina 0720203721 na akimenye rucio twikuria mwena wa Malindi na Pastor tukamba gushuka kuria Ukunda gato hiukange Mombatha John ni ngakuya Mombatha ni haria Bamburi tugithi gukuonia kiria tugithi kumuonia ni umwe aria maenda guthi kuona ku Malindi na biblia kiugwa mugejigwa na mujathikire murireaga inde ciothe cia bas erubaro wa Sarah K roragio horo wa ciraniro cia Ngai na rutaririe instructions na benefits ati mwajathikira murikagona atari ugu no thikiririe ubu rwa ciraniro tondu wona weka uguo no utigire na Ngai ndariagira mundu nguru amen na God bless you so much. Ndiri ketia pole matangatho maraingihire ni undu wa kapu ino retwo Grishon na Nancy aya mataraigua na matiraria no maririe na njira ya sign language ni ndimurire wega ndamwira atiriri indo ni rutitwo ici ni indo iria ciothe andu meranire ndondo guciona ici ni indo iria andu meranire ciothe na ici na no ireranirwo tondu na Nancy ni atuikiria 5,000 send confirm the receipt biarusi ya Ngare ndo gukiona no iratumo turi haha Nairobi biarusi ya Ngare ni maana station ndona ciringi 10,000 ni ciaingira
thank you muno makiria Anastasia ngiriko meni ciaingira irio kugete ni gutuma umuthi arigite ira gutuma umuthi na ni ciagioka. May God bless you so much. Ni andu ingi muno Monica thank you muno makiria ni atumire ngiriko mia kina Phyllis akina Beatrice akina Pauline Ann na ginya farodi wa Nayo TV Reverend Kefas mudugu to Beth Sarah Mr. Maina wa Maryland Alice na aria gyo the mera nire indo nyingi muno na waisha ikuhene Simon Kabu wa Bonfire Adventures onake hari kaunda ni araigire twamukaira muthenya waira na aroiga ni gwika kaundu nyuma na message yo ni ndumirwo haha ngoda kumengetia haha nigethe ndienda go paraphrase yenda guthoma uria kwandikitwo ka message gotomirwo haha ni aratucaririe twa mugweta Mr. Simon Kabu ni tuona ni sponsor andu mena to special conditions kana ono kaigwa ringi ni arutira go sponsor andu mathie honeymoon riu muthenya wa ira ndirona ni andika ariga hi Simon Kabu here was told you are looking for me. I'm here but out of the country. Yes, I can offer the two people a holiday honeymoon. Wow. Ithio cio ti ngai andu mathie honeymoon mathie akohero he angitoro buthurire honeymoon oinywe kwaja ndeugire ni ndumwite cancel we na Maina wa Maryland na mundu gwitwo ria muriana Steve no ria na mia Steve kwaja no agucina mbica Steve guti handu akagotha aja ni ndumuingagirira muno no ri Steve mwathi go andu ni marikio hiki mucoke mumerere ikeno no honeymoon yetagwo riri healing the wounds etagwo honeymoon ironda iriku akirinde muracemanirie Tauria producer itu okoria hesa mina utauma haha ndineri atiri producer itu hata ukora ngoro yake hana gicungu nuria tarurangitwo namuona horerete ugu ngoro yake ri kai ngwirie twikira nguo ni tondu wa andu smile ici ri iko ikihitha kironda na mahira na guku thiini o mundu akoragwo agietha riri muhunjia witu nawe murata witu nawe twamenya tiga ni ngai ri angiaringikire tene no riu no koro dire kengoire ego kurutira testimony after this amen hari andu majira thiko UK kugo farothi o reke tuthie kina Grace John aya Ezekiel Nguyo ni umwe wale magurite diaponi oiga plot number 5 kwatigira na watatiria maguta. Oh, God bless you so much. We'll make sure we'll do that. Niko gwari ndumiri njagana ndeto ica ikuhe ni ya Simon Kabu director wa Bonfire Adventures ni aroigire ni yakwirutira kuhe andu acio holiday ya honeymoon eta njira ya kwirutira na tugacokia ngatho nyingi muno mundu ukumuona muthuri ucio ni muthuri wa bata muno hey did I hear surprise na ngeigwa ni kambuni yo yake no ngagitia ngai no ni mundu ungi wana kuja hapo akimahuthira wow so gaida kimweka maundu mega nikuguo Simon Kabu haria honthe uri ni njui ni ukwirwo acio marakwiri ni njui ni megukwira ni twacokia ngatho muno makiria na ndeto icio cikire thiini wa social media ri no to ko appreciate Kabu ni cio theire rutira to ko appreciate andu aria othe marathii na mbere na kwirutira kapo ino metagwo Grishon na Nancy matiguaga na matiaragia Mwire tucio ni muthakana rubanjire ndiamuoneire ku macemanirie Facebook makiendana Bishop ugitwo Bishop John Ndungu aranjira atiriri faruthiri ndironire aruri ndiona we no ungihota guteithia andu aya na ni ndiroiga no gwo wanjira ngorutira na andu akwa tutigire ni twamekirwo hiki muthaka muno makiria kinyo rikirire ni ngakorwo ku na inyuto ni inyu arata akwa andu ngai andu aya othe ni arata akwa maronire studio muthenya wa ira no the marerutira yothe urona haha ni andu merutire kuguo onawe ndugirireirio kwirutira na mbere kwirutira nayo ni 0798 na mbere ori no utwirekirio kwenda kumahe tau no uge farothi nuona catering jirai mathafu mothe makiria gikario ne nie ngaruta farothi nuona decorations na tent ne nie ngerutira farothi nuona kina mwe maundu maria mothe makoragwo hiki so please ndamuhe na beno nigetha mundu wothe kuigwa ni akwirutira undu wothe angihota anyandikire na namba eno either no ahurire no okay inbox kana WhatsApp daga kuya no nyandikire message nigetha at least tuhote kukendia kapu ino na no mage kumwira thengio tondu hi makaria na sign language na mutikamenya no kenaga hindi urateithia mundu utangikwira ni thengio
na Ngai ni ari kurathimaga so metagwo Grishon na Nancy ungigira YouTube ni ukuona rugano rwao o mundu ndimwikite rugano kando na turenda gwika rwa hamwe turaga mundu wa sign language ungira utotithie turoranite tondu ngimariria Wishikaro ni wajitirie mundu wa sign language de mufarithi wekora gwitu kanitha-ini ni mufarithi wa kuria Ruiru no niwe ucommunicate na sign language rikire tucio ndungigakona hinda iritu ta riu ukajia no kumuhorera riu ici turenda riri mundu continuous ginya turikie tondu no hiki ni wa hau around me yo June uguo ni mundu turibatara tuhatara gwika show agakorwo available tia twire tia available ninge twambie kuhanga riu no turoranire haha Eve Raja ni ratumire waruthi meipata yangu haya Eve Eve Nidona, thank you so much my friend Nidona, thank you, may God bless you so much. Shirigi girigire no wongerera hau mundu gwitwo Veronica ona no ikia ngirithano ni cioka gocia go support na ngwehoka andiki ne marandika nigetha tigacoke ningi gugitukanirwo mundu wothe ukwiranira kindu kwetukira namba eno ya 0798008008 kiria giothe ukwenda kuheka pwino no igwa Simon Kabua Bonfire Adventures ni erutira ha holiday free honeymoon sio ndugate ya Ngai rathimo muiguaga akirutira kuria kungi uguo umuthe ni erutira thiini wa platform yitu kithe ti wega uguo andoni handu erutire muhuri mubira urahura mubira akionithia mwana kiria ngiona uga uyu uri kana ndimurihere guthie Masai Mara that's God bless you so much na Elizabeth ri onake akirutira gikia 3000 wow God bless you ikandu Ngai muriaga atia uhiki uti wakwa by the way ni ndiroire ithenya riri nigetha mwanake ucio tondu mami wao ni muhinyiriri kumaikara ha botera kono wori interview ya mbere maikara kanyumba singo na mwanake ucio na nyina ni aremirwo ni kumwira oime tondu riu ri ndararia ndari wira ukumwira oime athieko ugomaikara nyina kanyumba kau singo handu hatiririku muno uhiki ndiraciria ugekirwo mathioya na ni ngiuga ngurugama ithenya-ini njarie na arata ayakwa wona njarĩtie na Pastor Ngaruiya na Reverend Kefas na Mr. Maina wa Marirandi na itonga iria ciothe njũĩ nĩ cinjiguaga ndaciarĩria haya wanjĩkĩra itonga ni tondu rĩrĩ acio othe ndiawe ona nĩ itonga nĩkĩo ũrona haha no gũikia maraikia indo icio ciothe tũcionganĩrĩrie tũranie atĩrĩrĩ na thengio nĩ ngũgwetete andũ acio na ndĩrenda ũikara ngĩmatambũraga o kahora he my friend ũkoragwo harĩa Moi Avenue etagwo Bianca akoragwo na saruni etagwo Hair Game Salon aroigire njuire no kurugamirira ya muhiki njuire ya muhiki hokerwo gutie kenyo roga ni akarugamira mutwa tamaka no mekwiyumiria Reverend Kevas aroigire thuti ya mwanake wow Keti na aroigire makeup jihokerei mundu gwitwo Monica aroiga bridegroom shoes no kagura wow hena Pauline aroiga pedicure na manicure for the bride no karugamirira Phyllis aroiga ni ongerera mbeca cia bride hair and makeup wow Mr. Maina ndikuriria kaheana mura uria wake ni na ndikaheana gaturuturu karia gakwa ni Ngai no ikane gaturuturu na yaku tumikie kwa protocol tiwe gagitongoria ni wega gatongoria protocol ne hiyo na twethe ndira ni hiwe uri bethire ndugo niguo nyingagirira bethi na keroiga bukiri na bridal party flowers no wokerutira Sara ri na keroiga bridal shoe no wokaruta ni ndiake ni ana ngari na andu akwa thia wira magatinda ku na ni ngamariha na video makoya free na bica makahura free God bless you so much haya so coverage yothe ni ndore Alice nake na ikirie 15 cia kuongerera haria ha gauni hena muduretu hena ngeroigire ni gutuma in the mid of March alio hau na noge na ngeje aje matimago matikagwetwo nikyo igwa ngigweta ritwa rimwe tondu mugwetete ritwa rimwe nda ngimenyekana na ari angi othe marerutira tha ici ngaitwa murathime muno makiria mundu kwenda kwirutira guteithia kapu yo na rugano rwao ngano cieri ci hau ugwo ndu nimeguciona so 0798008008 kiurie giothe ukwenda kumenya gia kapu yo na uria wothe ungihota kumateithio na ikowi na kambuni ya tent uingirutira yani uhikisho tukawete Farodhi TV wedding I mean ni fancy yaito hamwe nani tukunyitana twikire andu ayo madam ure wetagwo Wanjiko kana mama Kibe mahwa thondekaga hari hakuĩ na no thondeka mahwa mothe
ni ari tent no ndinake ndukawone da nego kumureka no kuihoya ndahoya ogerire na turehoya inyuothe nginya ndo emendagia mbete mama kibe wherever you are ucio no uthondeka mahua ma state no endagia mahua ma wabici mothe no wikaga ate maundu mothe ona mundu agikiuga baruthi mucere uri ukaru Alex wa Jamii Pishori imagine jethero Alex wa Jamii Pishori tuikirie mucere gakonia namenyo hiki ni mucere hiki gutari mucere ti uhiki andu aria mendagia mbete kana kumira mundu muga baruthi ni ngagura mbete andu aria mekuria bama kuguru kwa ng'ombe ni kuga ni ngarekia ng'ombe kuu ni ngerehera ngarekia ng'ombe na andu ayo the twithia tukimagwetaga waiga ni turakwandika we want to appreciate all these people ona ginya after event na nigetha thi yothe tondu uyu uhoro ni ukurumirirwo thi yothe tondu ni uhiki very special very unique ni imagine ati magathi maikaranagia ati amatekwaria mararia na sign language ndehera mai riu mai ri no gwiciriria riu no nginya gikio tondu ri ni mai no riu ri uri no hakohi kinywaji giothe riu no nginya wonanie ni mai ona waiga uri ucokeri wonanie na muko ni mai ni atia riu konania w Itoni ni tuonirio ugira program yo turekire anansi ya muico ri ni tuonirio science icio ririkana ona ki ni ndirikana o Aruthi nendete othio muno tuli hau Ruthi ni ongerera 2,000 Grace ni ongerera 1,000 Rea ni ongerera 500 Lydia ni ongerera 1,500 yule murata witu akuria gwa ibande murata witu God bless you so much na nejo ni muguthie na mbere na gwika uguo na kiria gio oikinwari uhikire thaici ni hindi no menyereke ngwire ndira makorire me handu hariri twike uhiki kana tutige matakirio naki so ndiramera ni ugwikwo ngai uria tuhoyaga akiri ngama ni ugwikwo na tugwikwo hiki mwega kirorerwa nona hindi yo tari mbeca hindi yo roneka o hinyiririkite hindi niguo nake ngai akwa gubangira kiundu kinene utangiciria na koguo ndirera mwanake atiriri ndukakumaka ngahana tari ndirahikania ngupuriro yaku ngugwetera itonga cia hinya na ndaugire hena undu ndiaka mweri wena ndiagurirwo nginya ngao ni ngagurwo nginya kiratu ngagurirwo ngero ni iguka ciothe ni cioke riu ri tutiko kwa mweri wena na thank you Naomi no ongerera 5,000 thank you so much yes uga witu ni mwehoke negwa na twatia ngine tondu wihoke kwa ni twamwitira hiki ucio kugo breaking news ira twamwira mweri wena ni icio na ngai witu meke maundu ya pastor yo mutigae kuhingishwo na bishop ni muira God bless you so much. God you good. Yes. We love you so much. No tutinauga ni uhiki. Eke clarify how. Yeah. Okay, yake ni breaking news. Ya Grisho na nanze ni uhiki. Na tugati ya ngai. Yakwike tumite big announcement. Big announcement. Natire ya Diana na Bahati. Ana ya Saizeid na DJ. Mugetere mukaigwa turukuretie kanitha kana kugura kiwanja gia kanitha. Na nyango kadimere tugure kiwanja gia kanitha. Turoleta ithaa ria gatatu. Mwiroreri twacokia ngatho muno tucemanie rucio kuria Malindi na tucemanie rori kuria Balozi Ridge we ore rutira tabitha ndo watu magiri haya hebe rutire keki we ndo na ngiurio keki kama imenunuriwa ni murata kwa gwitwo Joyce ndinoiga wa keki he mundu wirutire keki madege tuigana ndeci irutire ria nene no kinya kwirutire ria nene ndiwe yandikitwo ko neguonete wa keki haha there must be somebody ni Esther aroigire wedding cake niwe ndikoguo hena indo ingi nyingi tuguciandika group twina group ya WhatsApp ekono wende kuingia thiini wa group ya WhatsApp na nduka left please ingira tuikare ho nigetha kindu kiria twiko tukwamite ri utuongerere etiguo ni that's so may God bless you so much ngai witu murathime mukwena indo nyingi muno mundu angerutira cio hiki-ini ucio na nemo indo iria ibataranagia hiki riu turathi gwikara thi handu nyambe ndicirie niki ibataranagia hiki kamuiria andu manjiciririe no nginya mbe njikire njikete hiki riu unjire beta yuma biashara kwa ribeti na kwa beta ya grade 20 ya grade 15 ya grade 5 ya grade natigwiciriria Ngaruiya ni agutuhe horo ucio ukigena mahinda mega pastor mahe namba ya thimu namba ya thimu ni njiri mutesekete muno na ndona andu angi makijuria namba ya thimu nema mukoretwo mugituma ringi ni undu wa kanitha igacokio kuri inyui no uhuthire namba eno 0799 04 06 31 agikoni ya gutuma nayo ni ya secretary witu no ikuruta ritwa ria Anthony Ngaruiya 0799 04 06 31
na Ngai witũ nĩ akumeka maũndũ mega. Nĩ ndĩmwendete mũno, no ũngĩenda kũnginyana na namba yakwa no ĩrĩa ya kawaida 0710 180 200. God bless you so much. Nĩ tũramwenda kanitha-inĩ gwitũ mũrĩ abata, Ngai amwĩkae maũndũ motugi na matha. Tũrĩ harĩa Gĩtengera, Jesu nĩ amwendete na akamwĩka maũndũ motugi. Tũtũnganage o ha mĩtambo-inĩ ĩno, nake Ngai witũ nĩ arĩmuonekaga maũndũ mega. Na makĩria mothe, baruthi ndacokeria ngatho nĩ arĩa othe ma-subscribe my YouTube. Oh, nice. Yeah, God bless you so much. Subscribe. Ni Pastor Ngaruiya. Wadika PST ya double. Ya capital letter. Ukadeka Anthony Ngaruiya na capital letter. All right. You'll find me there and God will bless you so much. Hemura tabitu nawe arenda plot 85 na 86 ni Joni Omwe na aruga ni tukamwana intira twagashire hamande tukamwana da plot 85 na 86 kuria Diapwani twarahoya shikano itoi no agashire hamande na Jori Ihu Ria Muthuthuma na Githungu niki Joy Ihu Ria Mukiha ni yoretagwo ectopic ya Muthuthuma ni radiga ya Muthuthuma ri tukamacokeria Saturday mucokeria rucio tumaridi niguo tukarora nda ya Muthuthuma nigetha tumucokerie na tumwire what means about that. Yes. Na nigetha wanakora andu ona he mutumia turahoyagira kanitha wina ndaigano irauma yothe mai na turacokeria Ngai ngatho ni tondu wa deliverance yo no hotani wa Ngai. We love you so much, men of God and the women of God. Ari othe mutahotaga kunginyana na thimu tondu ni njuri mwanjetha wiki ino muno mundekere muno na ningeragia what I can make I can do ni hogetha hote ko reach out ndigera tu message thini wa WhatsApp ona ware muno kunginyana na calling ni njoka ngacoka through the messages na ngikondi ndagucokeria na ngikuhinga njekera nigetha tuthi matuini we wabata muno kungira na ngwire ciugo cia mwico ndukanamerwo ni andu imene na ndukanarumo wirume na ndukanatio ni andu ite na ndukananyarwo ni andu inyarare we wabata muno ukira maundu maria mangi wothe wonaga. Ngai wa muoyo arokora thima tutungane maridi na kesha utuko muthi na wiki eno ege ndikariganirwo twina conference nene muno kuma muthenya wa Monday nginya muthenya wa Sunday na ndungata ya Ngai wetagwo Pastor Daniel Kangethe wa Kingdom Seekers Kayore no gukorwo na ithu kanitha-ini gwitu thaa mugwanja lunch hour na hwaini. Don't miss that service and God will bless you so much. Thank you so much mukigana mahinda matemanie kuria Balozi Ridge na no ugetigire no wa subscribe thĩinĩ wa Baruthi wa Thayo TV tondu hikio wothe turabanga na inyuĩ nginya ugekeka ndimwacue kiria giothe mugutuma na kiria giothe mukuheana ni gikuhuthika uria kwagiriire tondu ithuĩ twendaga kuruta wira na njira ya ma itoi wira uyu wa online usambicũrĩtwo muno no gathukirio ritwa ni undu hihi wa andu igana na aria makirutaga uria gutagiriire na ungikona handu haingi hena andu oru ri ni hari mundu mwega na ikona handu haingi hena andu ega ri ni hari mundu moru so indo cienyu mutwihokere na ndire na history ya kuhutia kindu kia mundu na koguo indo iria ciothe cikurutwo cigukorwo cia kapu iyo cia gubanga uhiki na kiria magatigwo na kiria yani interest yakwa tondu ngwira Pastor Ngaruiya utikambata matuine na mbia gutire mundu ukambata na ona ngari tugacitiga ona indungu atia ugatiga wa me ona ndukaheyo time ya kumihoria tunoko gacomorwo ibara imagine. So God bless you so much na Ngai amwĩke maũndũ mega na motugi. All right. Etererai Ngai nĩagwĩka ũndũ mũnene. Okay, thank you so much. So ingira kwa Baruthi wa Thayo TV, subscribe. Ingira kule Kasheshe Mtaani, ingira YouTube ucarie Kasheshe Mtaani, usubscribe na tutorane hamwe. Wewe ugufatara ku pledge kido 0798008000 tuka inbox kanaona ha chat ine ni cikororwo nigetha tunehe handu turandika na horo cio gukorwo mugacomo kigena mahinda mega. God bless you so much. Asante.